Mabonyezo. Hatina lehinda niliroka. Kuna wimbo ilikuwa imeimbwa na rafiki yetu na wewe. Gani huyo? Anaitwa Samkei. Ogwo mwana dathi. Ogwo ngoka. Taitu. Aria ciugo icio ri. Rwimbo ruru ngĩinwo na ndiona toro. Nyona tarĩ gwĩ na kĩhe tondũ tocio maumagaritie Jesu. Na matiari meku makenete ũguo ri. Jesu akiugĩra arutwo ake ũhoro. Akimera ũguo mwana dathi. Ũguo noguo ngoka. Na kĩarĩ kĩeha kĩnene mũno kũrĩ andũ a Isiraeli tondũ ndigano ya Jesu na arutwo ake yarĩ hau. Na rĩu kwanja gũtigana kwao kwarĩ atĩrĩrĩ, tũtikona na inyuĩ ũthiũ gwa ũthiũ rĩngĩ. Hatirĩ possible ya kuona na ũthiũ gwa ũthiũ. Ngoka ngĩmũgĩra. Rĩu kĩrĩa kĩmakagia ĩ. Na ndakahutia gũkũ. Ndakahutia kweli? Agaikara rĩera-inĩ. Arĩa me mbĩrĩra-inĩ rĩ, mambe maume mamũtũnge rĩera-inĩ. Na ithuĩ aya tũgakorwo tũtigarĩte no tũtiramenya tũgakorwo rĩ, magarũrwo mĩĩrĩ arĩa magakorwo me muoyo. Marĩkia kũgarũrwo mĩĩrĩ rĩ, tũthiĩ harĩa gĩtĩ-inĩ gĩtagwo Bema Seat. Ũyũ no barũthi ũkanĩrio mĩena na gĩthaka nĩ Jesu. Rĩrĩa igacira ũkambia he Jesu, no hĩndĩ ĩyo Jesu thĩinĩ wa Bema Seat agatũria atĩrĩrĩ, ũtungata ũrĩa wothe akũheire kana waũrutithiri wĩra. Rĩu ndũkera andũ wĩ ngabu, ndũkera andũ nĩ wathire US, ndũkera andũ nĩ wathire Nyandarua, na ndũkera andũ nĩ wahikanirie. Nĩnya kũrĩ andũ mahikanagia makaingĩra thĩinĩ wa magathĩ. Na nĩ Sunday rũcinĩ magetia kahũa makanyua. Rĩu ndũkera Jesu nĩ mnyanda Ugwati ate akorwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai amba kũmũtiga rĩ, okamũria nĩ mũtumia ũrĩa waheire. Athuri nĩ tũrĩ excuses nyingĩ mũno. Ona mũthĩ ũyũ no megwatagia. To hĩndĩ ĩyo kinyagia mũthĩ ũyũ. Nyambura okorwo. Ona ndigathirania nao. Ndirĩ matigakorwo marĩ akwa. Makona ndũkakorwo ũkĩmataũkwo. Na koguo magĩe tene. Matware vacation tene. Njuge atĩrĩ barũthi. Kĩrĩ mũndũ arenda kũrĩa rĩ, rĩrĩa rĩu wĩna megutha. Wamwaga online, wamũrĩa waga kũmũnyita menya nĩ kũrekondi. Akorwo ti kũrekondi, handũ. Na ũguo wathire kuona mamu wanyu. That is a big nĩ kũrĩ andũ maikarĩte mũndũ ranjĩrĩire atĩrĩrĩ. Barũthi ndio ũrĩa tũgũteithia andũ. Mũirĩtu maranjĩrĩire atĩrĩrĩ, ahikĩte mĩaka 14 no ndoĩ kwa mwanake na mwanake ndoĩ kwao. Na ndoĩ mũndũ ũmwe wa mwanake. Na harĩ family ndĩarĩ gũcerera hwaĩ na nginya ngeithi cia nyũkwe barũthi. Ndiĩ ndona mũthuri wĩ bata ũguo. Ahikire mũtumia Mũsomalia na mũtumia ũcio ndonaga. Rĩu tuga ithuĩ tũrarora hips na tũkere. Ũũ ndangĩciona. Ũyũ rĩ, arabu kĩrĩa kĩramakĩrĩ nĩ mũtumia ũcio rĩ, nĩ arugaga. Nyũmba yothe nĩ athiũrũkaga na kamastea kũrĩa bara-inĩ no kuo atangĩona. No orire maitho ena 9 years. Nĩ koragwo arogirwo. No akoreire gũkũ Kenya agenda ũngai na rĩu nĩ mũcirika wa gwitũ kanitha-inĩ. Is a member in our church. No ndaiguire testimony yake rĩ, it can encourage many people and it can heal the heart of many people. No ruo rũrĩa ũranjĩkĩrire tũgĩtigana nao hwaĩ rĩ, anjire pastor I'm tired to be a bride. Anjire pastor because ndiaciarĩtwo ndĩ gĩtumumu. Nĩ koragwo arogirwo nĩ baba ũrĩa mũkũrũ. Ena mĩaka 9 na rĩu ena ciana irĩkĩtie nginya secondary. Ena ciana kwanja ena mwanake mwega mũno ũretha wĩra na nĩ arenda gũthiĩ nginya UK. Na Ngai nĩ akamũtemera njĩra. No njuge atĩrĩrĩ, o ũguo wauga, niĩ njĩraga mũndũ teng'erania na matukũ. Tondũ mahĩtũka. Nĩ kuona mũtumia ũcio waku na mũthuri ũcio waku mũhũthĩre wega thaa ici. Gwacokwo rĩ, ũgathirania nake. Mahinda. Ndĩrakorwo kwanja Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ arutwo a Jesũ makĩrire makĩũrania atĩrĩrĩ, haha he Jamera he madamu ũrakuire no arahikĩtio nĩ arũme mũgwanja. Tondũ menya mũirĩtu ũcio ahikĩtio nĩ brother wa mbere wa kerĩ. Rĩu kĩrĩa kĩarĩ kĩehana ona kĩrĩa kĩamakĩrire Jesũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya matirĩ na kĩmako gĩothe moririe mũtumia ũcio agakorwo matu-inĩ. Nĩguo moririe Jesũ. Jesũ akĩmera atĩrĩ, kũrĩa tũgathiĩ gũtirĩ mũtumia wa mũndũ, gũtirĩ mũthuri wa mũndũ, gũtirĩ mwana wa mũndũ. Na nĩkĩo njĩra andũ atĩrĩ, nona muoyo wa mwana ta rĩu Nyambura ũrĩa waku na andũ matikanjũri kana nĩ ndamuona.
ira marakionire Wanyambura wow turakiri nake kuria kwa Reverend na ndiramwonera king'ang'a-ini na ararugama undu wa kamera nake no ti uria mekania na kamera niki unuhu acha Wanyambura ni marabangite mundu wa kamera no gitumi kia Wanyambura guikara fast floor ri andu ka VIP ri riu kamera ndira mwira mbure mwone andu riu ri tamakari mo ni mukoragwo ni muni enjoy tondu riri yani kinya ni menye mutumia haria guikara na kamera iri kumuoya no kirengene agino Wanyambura ni mundu witagwo unaona andu aria me integrity na kindu witagwo riri integrity mati maundu maingi ati ona korona ugure helicopter ndangĩthi kwĩra mũndũ atĩrĩ helicopter nĩ ya mũthuri wakwa ndũkamwona gogo aria marokire maramuonire no aria maramuonire wega ni aria marari iguru bati ni ndionire akigeithio ni andu iguru urokigia muiretu uyu ndionire ukindumira tunyamũ tũu tũrahete ka media-inĩ uragio nĩ jamaa yake ni nini agwa wikirithia hau na nginya njokanĩire tarĩtwa wekena mũndũ rĩrĩ rĩu ndakwĩra nĩ wega gũkũrana na Ngai witũ atũrathime ati hapa kuna mtu ana miss mundu ra miss ni Wanyambura na Wangaruya wow that is it aidoria mundu witu waciko tu na mugweta muno no utinda kinduithia tu Wanyambura ndonekaga ri we waciko akoragwo ku by the way waciko ni mutuga YouTube turi waciko nu no waciko ri aikara ku kama Wangaruya tu ari kuria bara waciko nu na akoragwo ku who is the lady behind this great man no to kumumenya I normally hear you are saying that every successful man there is a woman behind so who is this woman make this man anaona Elizabeth Moriogi ati erori atiriri ati Faruthi si Wanyambura who was sitting with you and Maina Marira Asha ucio ni Naomi Maina uria winaga na maana muthuri wake hau niki mutana connect Naomi Maina na muthuri wake na baadhi muthuri wake no akuria gwitu Kangari atu Kangari alitoka Ukraine alafu akarudi anyway nitumwendete muno makiria na we really enjoy your company muri andu agoro muno muri andu akirathimo tumwendete muno na thank you ni gutwihota kana gutwitikia na ithuĩ tuthiaga na utheri na nikio ona tutire wasi kana guaya amen ndera mundu muratonge wako atiriri no ngikanyana na ngari either Mr Maina ni ahusikite tondu ngari yothe ngigura Mr Maina no nginya amenye tondu ikoragwo transferred kuma kuri Mr Maina wow no getha indo ciakwa no make muno ndu gukora ciothe cia Mr Maina igacoka igoka kuri ni wow that's wonderful thank God ni muthuri wa bata na ni no njuge kuma ria nda stepire muturire-ini wa Mr Maina my life changed completely na guo atari haha my life changed completely tondu one nenyonirie ku invest tukiambiriria marketing nake it has been so good akiambia kuongeria kirathi ni wacemaina muratora ukiria kirathi na agaguforce kirathimo kia mwira mundu haha ndingihota we haha wanjikia ri agaja tigo rimu njira atiriri nuna mundu wa nduthi no igua akenegena ni maguta nuna mundu wa vits no negena ni maguta ona mundu wa riri wa huru wa maithikiri ri ni anegenaga ni uiro tigo rimu nona ukoguo ri na ni urabatara murata wa gucarinjaga that's true he kaundu ndimwiraga mwira atiriri ndienda twike atiriri maguta matanongererwo ri thie nyue full tank tondu igua marongererwo before that tagaja tugo rimu ucio ni urimu ucio ni roho wa thina utetoro uthio maguta kwaja ginya ni akunuma ona tondu muona ni abatara kuhoerwa honoke jira bure kabisa riu no wambia rimu ala gucindura ndiho no ndagucinduria uru waugire atiriri njikaga njiri andu aya atiriri wameri waugire atiriri anga ndungihota gwika ucio agikwira tiga urimu we tiga gukorwo na roho wa thina ngamwira atiriri kuguria handu nyua maguta ngahera raithi ajari ucio ni roho wa thina urakugia na ni andeithagia tondu riri akanjira atiriri riu wathi wihuria full tank ri no akiria mongererwo aca igutura na moaca accept the life how it is. Yani let me tell you, there are friends who you can walk with na macenjia muturire waku. Sure. Yeah. Nikuguo no wega mundu ona akirora aracera nau. That's true. That's true. I thank God because ona kumaria twamenyanire nawe. Wa mbere na Mr Maina. There is something great. Na mimi twambia kumenyana nawe.
and there is something, my brother, my sister, everyone in our family, they acknowledge you because they know you brought a difference in my life. Na ngwire ati o mundu ni ari uri akoragwo acommissionatwo ni Ngai iguru ria mundu uri ungi nigetha utuike kirathimo na ndukanamene mundu tondu uri ahana tondu rui rucio haria akamirira thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiarorie twinawe kuria ukuwite muini umwe riu ri andu marenda marambi kuga mheshimiwa ni oka areho ni njogu wa Njoroge riu ri ndura riu ri ni ndia kirogo njui atiriri ona mheshimiwa njogu wa Njoroge kundu guriku achoka na ngari V8 ya hoiti itherete ni ringi ikirage ni twakirikio uguo tukiuma nawe haha njari riu twakorire andu ngiamba kugira andu gwitu kanitha tondu ni nyendete kuonia praise team matige kwimena matige kunyarara praise team watu walikuja tulikuja watu 30 nyamu iyo tondu nyendaga atiriri mathie haria itangikinya na magirirwo ni mahinda gukira ndigere gace thiini wa miturire-ini by the way ni kwa atendi gogona riu by the way kanitha gwitu tukite mokite ngari ici ngari ithatu nio mokire thiini wa occasion iyo na uria nekenire muno Charity nekenire muno ni murata wakwa kwa ihinda iraya na ndarigirwo ni ki ngimuriha nakio ni ro akona arata mumanitie na kundu kuraihu they have gone through challenges na gutiri andu maciwe tiga we na andu hiya iganona. I thank God. God is so faithful. Na thuti yo yaku yatuika ni njaga muno. Wow, thank you muno. Thank you muno, thank you muno, thank you muno. I was one of them wanted to see Farodhi kama dereva. Grace Jerry. Na Grace ragoguo. Ne he andu anyonire. Ni ndenda kwihitha no ne anyonire. Riu tuma hau njari kira kiangenirie andu makiuga atiriri ino ngari ni ya mheshimiwa. Riu riria wathire kugarura ri andu othe no kuri andu benda kumenya haria wathinire ugikinya riu kuri andu methaga uguo riu ngiona andu othe ni mamaka wabanga murau hau ri ukirarama ni wega Biblia iuga atiriri walishinda kwa ajili ya ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana kondoo wa Mungu. Ni horoni andu ira taru umuthi ni huriirwo andu ingi muno thimu ni undu wa Pastor Charles ni Pastor Charles agwitu kanitha akiruta testimony uria metereire Ngai amahe mwana turetikiria ngimera twetikirie mwana Ngai akiamba kumahe ngari handu ha mwana riu aramahe mwana metereire matuko maingi muno na wega nginya tute mentality andu amuga ati matingigura ngari matakite ni ndagurire itakite na ndie ndathina okay heriri hewonje kana the era in life turukura andu mauga atiriri ndingirugamia Prado proti eneja utangikihota gwaka proti ya million 60 na Prado no ukana kirathimo that is it mundu no atuike kirathimo thini wa waba huthia system yaku ya guthie wira na ngari ino ni kuhea mionere mingi ya mbeca undu ukuhota gwaka riu hanu yete ndukugura ngari utakite ati kana uigwe mundu ati kana gure ngari utakite tene ngutara gutara tagura ngari ni kuhithagia nginya mawira utangi tarudire ke ngwire nderia andu agwitu kanitho wa mbere ndikenda kuigwa muciriko rathi kumiria maragecagi ni manjue ni marathikiriria ndabona ha ndemeria atiriri nomenya he mentality ingi twanyitirwo nayo taruba ruthi ungithi kwanyu ri baba nyu netikirwo miria mara sister ciaku ona he undu riu utiritagwo kaundu kangi bani utatiritagwo tene nginya gakagukenia we maratika handu beho hindi magwita Ithaka ri nomenya kaja matiga gwita Isaac Ithaka ndetagwo Karanja tigo ona hindi magwita Karanja iguru ria maundu macio mothe ri he kindu gutari na ndirira andu gwitu kanitha atiriri mwitikirie undu uyu mbere ya Ngai ati kirathimo kia ngari ndameria ndikanaigue bodi ya kanitha na protocol ya kanitha ati numwacenjia mbeca cia kugura giti mukauga mwikire ngari maguta o kindu muini wa rwimbo araugire atiriri kirathimo giakwa Ngai no agere njira yothe ngienda kugera bata nikinginyire kuguo Ngai angikurathima ri taruta njira ati Ngai arenda gukorwo he ngari ino V8 ino ha thutha na uria mwira atiriri akuhe ploti maridi ploti ni 1k tiga uguo nginyoka murimiti atiri urahe ngari no rutoga maguta ku uri ruta maguta ku muthenya umwe nderirwo ni mundu atiriri Ngai uria ukuhotithagia tondu uga atiriri riu mandathi gukombora kiwanja tauni tondu haria twari twatunyirwo muithiramu na witikie hinya wa mahoya na hinya wa kigongona muithiramu ucio anjethete mweri mugima anyenderie the same plot iria agurire milioni 24 ni ngikona ciringi milioni 1 na ngiri 200 imagine maitete cira mubagi-ini kiwanja gia kanitha ingimera
tukirwo tuigire mbeca iria mundu enacio ha Muitharamu akĩingĩra mirioni 24 niĩ ngĩingĩrĩra 300,000 na ngiuga mirioni 900 ciothe nginya itiarĩ ho the same ngĩmera ndikũmũmũra kĩgongona no nĩ ndehera kĩwanja anjĩria down the line 3 good years hatirĩ ũndũ ahotete rĩu thiĩ ngũre kĩwanja kĩu ndĩmũcokerie mbeca nuthu icio ingĩ njikare nacio hinya wa kĩgongona ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩũkĩte nĩ tuge nĩ kĩa mirioni 16 kana mirioni 15 ucoke uge wĩre Ngai niĩ ndamba kũgũra plot tondũ nĩ gũkwĩra plot tigana ngari abo tigana na ngari na plot marindi nĩ 150 rĩu weherere kĩrathimo ta rĩu mũndũ ũrĩa erirwo nĩ Mr. Maina hĩndĩ twaheanaga taito kũrĩa rĩ augire atĩrĩ Mr. Maina augire no wĩna ngiri cigana harĩ mũndũ warĩ nacio no akauga hapana ngeana igire aya kuma tano sadaka ngeuga matano angeuga matano ninge sadaka pastor no singĩagwatirwo matano ri no ngeo ninge gũkĩũrĩria no nona nginya ũrĩa warigĩrĩirio narĩ na ngiri ĩno agĩrehe by force nginya Mr. Maina akiuga pana nilikuwa nimesema tondũ rĩu Mr. Maina eneo ikĩrĩa araheana rĩu akiona ici nĩ plot igĩrĩ irenda gũthiĩ kĩmera wacha kukunja wewe ũcio akiuga hapana Mr. Maina akĩmwĩra tondũ kĩrathimo kĩathĩrĩirwo ni Kim arauga by the way ni mimi mnaongelelea but sasa hiyo fear imenitoka I will take risk on anything reke ngwĩre Barothi hekiuga wanjĩraga twĩna harĩa S3 Garden wanjĩra Pastor Garoya if you not take risk of everything you will never achieve anything reke ngwĩre ũndũ ũmwe pastor na niĩ ndutĩire Ngai wĩra ihinda inene mũno makĩria atĩ ona ndirabatara kũririkanio ona ndirabatara kũririkania Ngai nĩ ndĩmũrutĩire wĩra na niĩ nĩ ũĩ niĩ ndutaga wĩra ũrĩa Ngai endaga ti ũrĩa andũ mangĩenda ndutaga ũrĩa Ngai endaga tondũ one hĩndĩ ndarealize ona ingĩgwĩtia 5,000 kana ngwĩtie 10,000 citingĩndeithia mũno rĩ tondũ rĩngĩ ũkũhe 10% no Ngai ekwendaga kũhe 100 niĩ ndehe 10 Ngai iria naite cikorĩra hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ũguo ngerire Ngai kana ndĩrathiĩ kapenguria kenjĩkĩre ngari yakwa maguta akwa ndathiĩ gũteithia mũndũ gĩcoka ngĩmwĩra Ngai ndũkanjicĩre ona niĩ ndiragũicĩra akorwo nĩ ngari rĩ tiga kũhe andũ arĩa matararuta wĩra waku ngari nene niĩ ũkahe kanini na niĩ ndĩraruta wĩra waku niĩ tũikaraga thĩ na Ngai na by the way ndĩmũhe thiri ikaraga thĩ na Ngai mũkaranĩria kakari gakwa karĩa kathio kona accident rĩ amwĩri bas rĩu rĩ ti ngari yakwa ya gũthwo nĩ yaku tũrĩruta wĩra waku rĩu we waigua wĩra waku kwanja ramũrie ndiroya Uber nderie Ngai ndiroya Uber ngũthikĩrĩria haha ngwĩre ũrĩa niĩ nyendaga mahoya ma rĩrĩ ma faith ndamũrie ndiroya Uber kũruta wĩra waku hatakĩrĩ wakwa niĩ wakwa no thiĩ magũrũ no menye hĩndĩ ũrĩa uma Kasarani ngoka kũrĩa Sociani so you can imagine traffic no niĩ ngĩra Ngai niĩ nĩ nguoya matatũ ndĩoke kuoya matatũ no waku nĩ warũgama tondũ rĩrĩ ndĩrĩ ha Uber ngĩthiĩ wĩra waku Ngai so ngĩmwĩra rĩu we ĩka ũrĩa ũkwenda ĩka ũrĩa ũkuona wega na remember tũtia discuss ira nake kahinda karaihu onake nĩ athũire gũchallenge mũno Ngai nĩ athũire yani kwanja rĩu ũramwĩra wega nĩ wĩra na nĩkĩo njĩra ndũrutĩra Ngai wĩra no ũrute in an honest way be credible be accountable na ndũratuĩka accountable ũkenie mũndũ wa thĩ ũmũkenie we tondũ Ngai nowe ũngĩhota kũruta wĩra wa accountability ti kanua ka mũndũ rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ti wĩra wakwa warũgama na ithe hĩndĩ nĩguo ndakaga studio waku nĩguo warũgama niĩ studio yakwa ndĩrete kũrĩkia na andũ nomekwe kũhũrwo mbica ndũrajiza na no gũthiĩ kuoya event ici yakwa kabango mbore rĩu wakerĩ na nĩkĩo niĩ ũrangĩgũra ngari ĩyo ndĩkoragwo ĩ yakwa ĩkoragwo ya wĩra wa Ngai tondũ mawĩra marĩa maingĩ kũruta 80% uko wĩra wake koguo rĩ nĩ ũcoka kume ai no mwĩre ũguo othe acoke wĩhokeku wa Ngai ũkĩrĩte gũkĩa kwa rũciũ nĩ kũima rĩu niĩ tũgianaga nake ũguo ona ingĩkorwo ndĩrenda kaũndũ tondũ ndiendaga mũtumia wakwa akani challenge mũthenya ũmwe anjĩre wĩra waku no gũteithia na ithuĩ nĩ tũraga kĩndũ fulani rĩu ingĩmenya ndirĩ kĩndũ thia ngamwĩra baba ũrorete kũnjonorithia ũrorete kũnjonorithia kwĩ mũtumia itanathiĩ gũcira cira ũcio rehe kĩndũ ngĩcira rĩ ngorwo ngiuga nĩ kũ-implement ndĩra implement no ndĩra address thĩna nĩkĩ ndĩraruta wĩra waku rĩu ũmũthĩ ũyũ ndokire thibitarĩ ũmwe mũnene gũtwara kĩndũ tũkĩrerwo niĩ nda rescue karĩa nyina na nyina nginya ũmũthĩ kĩroko kuma mũnyu na hoya yarĩ mũnyu koguo ũrathiĩ kũ rescue mwana kwa mũndũ nyina rĩngĩ ũrakũrũma nĩ ũrĩa anyuĩte koguo tũmũ rescue mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Mĩrĩ oni ũmũĩ akitengo kĩrĩa tũtegutia tũkĩgweta a sponsor thibitarĩ ũmwe wĩke mũirĩtu ũcio counseling mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Joyce ũrĩa wa surprise na plot kũrĩa na akĩiga nĩ akũrũgamĩrĩra mĩaka ĩyo ĩrĩ cukuru ũrĩa ici cekore mũirĩtu acokio cukuru rĩu kĩrĩtũ wĩra ũcio wa Ngai biũ gũcoka gũtuĩke atĩ Ngai nĩ agũgũicĩra Barothi tũke atĩrĩrĩ mahinda marĩa tũrĩ nĩguo ya
mahinda maria turi tondu ni mahinda me ugwati. Yes. Na ni wega kanitha wa Ngai umenye no taukwo no gie na kuhinguka maitho. Baruthi ndenda ututhomere kiugo kimwe tu tutiguthoma ciugo nyingi umuthi ututhomere thiini wa Mathayo 26 kurutia mweri wa 36. Mathayo 26:36 nigetha tuhote gutaukwo na kumenya mahinda maria turi. Ni njui ngoro cia andu aingi cina guoyoha, ni njui ngoro cia andu aingi ni itumumanirwo na ikaga gukura na mahinda. Tondu nirona o kila hindi no riboti riboti njuru cia kieha, riboti cina guoya tondu ngira Nissan ire ya Mombatha tiga riu bathi Nissan irarire andu 14 na ikuite andu igana, ikuite andu 16 ikaria 14 na makiria macio mothe accidents ici twakorire na guku na inyue ire iracinire andu na haha. Riu wakora maundu maya mothe ri no nginya tuhote kuyuria ciuria ciganona na nigetha tuhote gutaukwo na kumenya niki kiraria kiria kingi ni tondu ni gukinyaga handu andu makarigwo ni gukura na mahinda na andu magatumumanio ni nduma. Nikio tuka tumwaririe ati mahinda maria turi namo kana mahinda maria turi thiini wa motha ici ni mahinda ma kwihugwo nigetha mundu othe amenye mahinda ma ugwati ni makinyu marikitie gukinya. Ungituthomera kiugo kiu ri tuga Mathayo 26 kurutia 36 kana urutie abia 26 36 nyabie wabia hau 36 36 rega atiriri nige Jesu agicoka agithie na arutwo ake handu hetagwo Gethsemane akimera atiriri ikarai haha na nie thie haria ngahoe. Agithie na Petro na ariu aria eri a Zebedi nake akiambiriria kuigua kieha na guthinika ngoro. Riu ndu urathinika ngoro Jesu ni Jesu. Jesu Biblia irauga ati gugikinya mahinda na ungithoma kiugo kiu wega ri tuthomere giothe nigetha tutigũcokera no kurikia. Agicoka akimera atiriri ngoro yaku iri na kieha muno no o hakuhi gukua. Ngoro yakwa ina kieha muno o hakuhi gukua. Ikarai haha mweiguite hamwe nani. Agithia agiturumithio thiuthi akihoya akiuga atiri baba kungihoteka ri njehereria gikombe giki no ti uria nie ngwenda no ni uria we ukwenda. Hindi iyo agicoka kuri arutwo ake agikora makomete akiuria Petro atiriri mutingihota guikara ithaa rimwe mweiguite hamwe nani. Mwihugei na muhoe niguo mutikagwe magerio-ini. Ngoro ni yenda no mwiri nduri na hinya. Jesu agigithie rita ria keri akihoya akiuga atiriri baba angikorwa gutingihoteka njehererio gikombe giki itakinyuiriire ri wendi waku urohingio. Acoka ringi akimakora makomete tondu ni mahititwo ni toro. Ni undu ucio akimatiga agithie akihoya ringi rita ria gatatu akiuga ciugo oro icio. Ingi agicoka kuri arutwo akimoria atiriri ona riu muri otoro muhurukite atiriri ihinda ria hakuhi na muru wa mundu ihinda ri hakuhi na muru wa mundu ni ekunyarirwo ni ekunyanirwo moko-ini ma andu ehia. Ukirai tuthie uria ukungunyanira ni aroka. O akiaragia ri Judas umwe wa arutwo aria 12 agikinya ketukinyo hau. Judas agikatia agikinya. Ndenda twambie kiugo giki na thutha ati Judas agikinya. No aya andu Jesu arakira akakora arutwo akimera atiriri tucoke ari kiambiriria akimera ni ndaigua ngoro yakwa ina kieha na ni ndaigua ngoro yakwa yuritwo ni hinya na ni ndaigua ngoro yakwa yathinika no aria mari nao matiataukirwo. Biblia irauga atiriri athi mbere akihoya akira Ngai ko kwahoteka njeheria gikombe giki. Na Jesu agicoka agikora arutwo metoro na hano kanitha wa Ngai uri baruthi kanitha wa Ngai na hunjia na bururi wa Kenya ithuothe twitoro ihodo wa ugwati kana mahinda mogwati ni makinyu no kanitha wa Ngai witoro kanitha wa Ngai ndurakura na maundu. Umuthe njirithia andu atiriri utuko umuthe twina mahoya kuma thaa 3 unjitikirie ndirihite gutangatha ndikamake kuma thaa 3 turi na mahoya utuko wa muthe thiini wa mitambo-ini yakwa ya YouTube turameta offensive and defensive prayer mahoya ma kuataki na kuregana na kuhinga
Jesu akira arutwo ake atiriri ikarai haha muhoe na muigwe kanitha urutirwo nabii kanitha ukarathirwo gugatangathwo kwa Barothi TV gugatangathwo kameme na radio iria ingi no kanitha wa Ngai ugithitoro no Jesu ni akuranaga mahinda mogwati ni makinyu andu a Ngai ti haria matoi uhoro wa mweri wenana andu a Ngai ti matoi ati mweri wenana niguo Kenyatta akuire niguo Karisa Maitha akuire niguo Kaiseri akuire niguo bomu yaringire Kenya niguo Wamaru akuire niguo atongoria aria anene thiini wa Kenya no magwati maria mothe monekaga nginya na guko mai mahiu kinungi ni mweri wenana na Biblia kauga ngoro ya Jesu igithina mahinda mauru ni makinyu no kanitha wa Ngai nduramenya mahinda mauru ni makinyu no kanitha wa Kristo ndureigua Barothi ndagika ino Pastor Ngaroiya wa Azimio Barothi niwe munabii uria munene Kenya nake no wa UDA araira andu ake ati Ngai augite ni Uhuru Ngai augite ni Ng'ania Ngai augite ni Wanjakoyo no macio mothe maheni tondu kanitha wa Ngai we ndumaini nake mucirithania kana muthigani enjira agiuka Jesu akirora arutwo ake agithi mbere akiinama akiuria Ngai korwo kwahotekeka twehererie gikombe gike thiini wa Kenya ni njui kwi ngoro irarira cia andu aria moi post election uria ramini meraga Ngai na korwo gutire uchaguzi urekeka acio nio mathiete maruini makirira Ngai acio nio macenjetie nyumba cia ihoero makauga uria Jesu augire ati nyumba yakwa will be the house of prayer for all nations thaici ahunjia turarumania social media thaici aini turarumania social media ini thaici ashirika aya naya nginya kanitha ukagayukana ni tondu kanitha wa Ngai ni muiye ndurakura na mahinda Jesu akira arutwo ake atiriri inyue ni muroraga misaituni ni mutamayo muona ni waita mahutiri ni mumenyaga ni gukura no mutioe mahinda ma muru wa mundu rekei ndimwire andu a Ngai mahinda mogwati thiini wa Kenya ni makinyu oyo ti urathi wa guthiuruka na kuguru kumwe ndiraruta no ndiraruta thiini wa kiugo kia Ngai na ni tuonete taru ri ugohoro wa gwatiri uiguire mutumia uria wa ndereba uria wa bathi ugire ati ndikano uiguire kihonjo nyonire post yake no ndino nake augire atiriri ni maraneirie nginya na mwana wake na mararikanira over the sudden ndanacoka kuigwa muthuri wake aracokire kurirwo thimu he bathi yagwa muthuri ndaroi muthenya ugwati ni mukinyu aria maraumagaraga kuma Meru moke Nairobi matiroi uhoro wa ugwati wi moko-ini mao matioi kana atia kana uhoro hana atia matiroi gikuo kimetereire Tharaka-Nithi oroigie guikara mundu aiguite gwiciria ni uhoro mundu arabatara kuririkana rucini kana koma tondu let me tell you mundu othe ari bathi-ini yo ri tutire kana mundu othe uraiguite kiroho koguo ukiumagara rucini amba confirm kana uiguite kiroho tondu mahinda ma kuhobanirio no makorwo me makinyu twi mahinda mogwati-ini muno Barothi ndorire kanyamũ karandĩkĩtwo ni mundu umwe arauga atiriri he is a philosophy philosophia metaphor philosophy kana philosophia philosophers arandika arauga atiriri according to the dispensation iria ciana thimo ni scientist it seems ya kwamba within no time that world war he was expected it will be 2022 but in arona at within 2024 it can be in the whole world riu ri tutiwe atiriri arutwa Jesu ri omonaga muturire na kawaida no Jesu tandu ari thiini wa roho ri ni amenyaga mahinda ni mathiru ni amenyaga mahinda mogwati ni makuhiriria na kemera matika kunyitwo ni kuingira temptation ni akimera mwikare mwiguite mutikaingira magerio-ini Barothi na ndika andu makunyita uru thiini wa bathi-ini no kana ndege ya Malaysia ri ndege ya Malaysia kwi mundu athia kuona muhiki wake ndege ya Malaysia kwi mundu atigire arumana ndege ya Malaysia kwi mundu matigire maikaniria moko ona kwi wanyu agacohi gake no akiendagio ndege-ini no kendagio ndege-ini na kuri mundu nginya wacogothaga mundu ndege-ini iyo atoi niki ki hau mbere atoi kiria kimetereire tarora bathi ngari ire turakorire kihiana haria tugithi matu nona yahite nginya twakorire nginya nguo iratoga haha ngari ati ni mutungu wa gas waripuka yacinire andu 6 makehia hau hau kama ituika injured no bathi ngari ongemeroria matatu iyo yari hiu ndingicoka bara ona dio yo no ona tiga gucoka bara ona kone ria skerebu ciendagio ri okorwo amionie ime ugua nita bathi iria irahiriire haria kinungi
wetikie uhoro wa ungomongi rasi mweri urathi guthi ona ti mweri bathi irahereire kinungi ona wahituka kinungi irugamitio hau kando ya bara bathi iraheire andu no ndinahe andu yaheire yothe githira hau na hanio mundu agirire kuigua atiriri guikara atia na Kristo tondu Jesu erire arutwo ake atiriri ikaragai mwiguite na niho twaina rwimbo ruria rwa murata witu witwo Samkei akiuga atiriri ati uguo ndathie noguo ngoka ikaragai mwiguite ni tondu mahinda maria turi na matuku maria turi ni mahinda mogwati muini wa rwimbo murata witu na wetagwo Njenga araugira atiriri ihinda riri turi ni andu moga ti ihinda ria kuga saba andu kana kuga ni tene tondu tutiui nduma ona hari rwimbo njiria guthakira rwa murata witu witagwo Sami Gikeno mahinda ni mathiru na mundu wa Ngai tondu he maundu wagirire gwiciria he mundu njiria atiriri ni pasa ndenda uhoere ndenda kwambi kuruta gicunje kia 10 next year ngoro ndarikia gwakira mami na igwa mundu uria njirire riu tanjiri ngimucokeirie tondu rimwe ni undeithagia ri ahurire thimu njira pastor ndenda uhoere tondu ndenda kwambi kuruta gicunje gia 10 next year tondu thaa ici ni gwaka ndaka nyumba ya mami mundu ucio ngimucokeria ati kabange tigana na nyumba arute gicunje andu mamenye gicunje gia 10 na mundu we ngabura njuri baruthi nie njokaneire gicunje gia ndenda gwakiruta ndoka ndenda amuria atiriri God forbid yongikuo tokite ndukanacokanĩrĩrie gĩcunjĩ gĩa 10 rĩkanagiai na Ngai hau urauga Ngai angiuga atiriri ndekwamba gukurathima acokanĩrĩrie indo ciaku akuhe wina 70 ona nĩ naguo mũini wa rwĩmbo aragĩũkĩire arauga irathimo ciakwa wĩnacio atĩ ahingĩrio tondu ta njĩra atĩrĩrĩ ũrenda kũheo mwana na mwana waku nĩ rĩrĩa ũkehoka na gĩcunjĩ kĩu na we ũrera Ngai atĩrĩrĩ kana mũthuri kana nyũmba kana kĩrathimo Ngai eterera eterera ndĩ gaf ndĩenda tũgoka tũiguanĩre tondu ũguo nĩtaguo ũrera Ngai atĩrĩrĩ tondu Biblia yuga atĩrĩrĩ he will open the floodgate of heaven ni akahingũra irathimo cia matu-inĩ na angĩkorwo ũrenda irathimo cia matu-inĩ rĩ ndũkĩrĩkani na Ngai ndĩri andũ a kanitha gwitũ atĩrĩrĩ rĩkanagia na Ngai tene ona kaba ũrambũndũrage Ngai tondu nĩkĩo nginya Ngai uga atĩrĩrĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ekaga atĩa agwatagia ngwatio huo gĩteithania kana gĩteithia mũthĩni rĩ gwatagia Ngai ngwatio nĩgetha ũkamũririkania Ezekieli akĩrora rũthingo-inĩ akĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai arĩa twakinyani nawe atĩ ũrenda kũnjũraga ririkana kaũndũ kamwe ndekega ndaneka ũhonokie rĩu ũcio ngabũrĩ angĩririkania Ngai ũngĩmũririkania kĩ kwanja Ngai agwamba ũgũrore teithia yakwa rĩ ũcibaga yake gũtirĩ handũ ndoigire acĩbwo atĩ kaĩ twatwĩkire partner gũtirĩ handũ ndoigire acĩbwo kwanja tũgũmĩigĩte bengi nĩ tũtipatinĩte na bengi ĩyo atĩ nĩ kũrĩiga teithia yakwa tarikanagiai na Ngai na nĩho Jesu arera arutwo ake atĩrĩ ikarai Ngai mwĩiguĩte mũtikagie magerio-inĩ ni mutikagwe magerio-inĩ mothe tondu mwaga kwĩigua rĩ nĩ kũrĩ mĩtego ya ũgwati ũkaga nĩ kũrĩ ũgwati ũkoraga andũ nĩ kũrĩ ũndũ ũkoraga andũ mateharĩirie Jesu agĩcoka rita rĩa mbere agĩkorwo metoro akĩmwĩra mwagĩte ndagĩka ona ĩmwe ya kwĩigua ũkĩrai mũhoe mũtikagwe magerio-inĩ Biblia yuga Jesu agĩthiĩ hau mbere akĩra Ngai korwo kwahotekeka njehereria gĩkombe gĩkĩ tũtiũĩ nĩ gĩkombe kĩrĩkũ wĩ nakĩo tũtiũĩ kana nĩ gĩkombe kĩa mũthuri gĩkombe kĩa mũtumia gĩkombe gĩa ciana gĩkombe kĩa mũrimũ gĩkombe kĩa maithori baruthi message ngũka gũhunjia kũrĩa Baruthi TV no kandirikania ũmenyandĩke tondu tũkorwo na message ta 10,000 ya Friday nĩtũramerire kũrikana hĩndĩ ĩrĩa tũkorire last week na tũkĩmĩkĩrĩa weteire niwe weteire niwe tugakorwo tugikaba Friday tugakorwo tugikaba kanatire Friday niwe weteire ti Ngai waguteire iyo niyo topic twakorwo tukira niwe ngĩthiĩ ngoma no ĩno ndĩendaga kũbundithia gwaku ĩno ĩragwo nĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ ndwari na mũrimũ nĩ indo igĩrĩ tofauti nĩ maraconya ndĩkĩre topic icio nĩgetha tikariganĩrwo ĩno ya Friday niwe weteire ti Ngai na weri ĩngĩ nĩ kũrĩ ndwari na nĩ kũrĩ mũrimũ nĩgetha ũhote kũmenya nĩ kĩĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ gatagatĩ ka mũrimũ na ndwari no nĩ ndagĩtarĩ ndangĩhota gũthondeka ndwari ndagĩtarĩ ndira na mĩrimũ tukaria hĩndĩ ĩngĩ rĩu no tũuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũgwati ũkoraga andũ no ũgwati ũyũ wakora andũ mahobanagĩrio matakũmenya nĩ wega gũkũrana tũkĩrĩkia Jesu akĩra Ngai atĩrĩrĩ korwo kwahotekeka no angĩkorwo no nginya nyuĩre gĩkombe gĩkĩ rĩ Ngai
reke wendi waku wikike o hindi agikora arutwo akimera uhoro wa ugwati ni wakinyana niguo uyu muthigani na niwe Judas ni aguka o hindi arauga ri uyu Judas akiingira ugwati ukiingira na ni ndakwira murata wakwa wiigue mbere ya Ngai wiigue ugikoma no giukira ukiumagara no gicoka tiga kumenyera Ngai tiga kumenyera kanitha tiga kumenyera kigongona tiga kumenyera ndungata cia Ngai tiga kumenyera muturire tiga kumenyera maundu etikira witikania na Ngai tondu ndui mahinda mogwati na nimo maya turi namo o toria muini wa rwimbo augire njothereirie kabiru karathimo rungaru wa ngoro iria rwimbo ngwendaga riri rwimbo ngwendaga maigue kibungo kimwe iraikara ngimaririkanagia ruraturana kihunjo giki gitu roho akirie kwambata ngoro yaku iko ni no gucamithia ndagucamithia na inyu murahurira na WhatsApp call mutige kuhura ni no gucamithia ndagucamithia na rwimbo rungenagia tondu ni rukuhikahikaga kanjira nguri baruthi wikare wiguite urokore kuhunjia turakuhunjia ri nguria tu uteithie kanitha wa Kristo thaa ici ri ni kanitha uriku ngithi matu-ini at this time korwo ni hindi kurathio ri kana ibada iria ciothe ciari Sunday ri Sunday no irathirire no ndeonie wakwa ri gwake arahunjirie uhoro wa kiama fulani itakugweta na arauga ona ngitemwo ni thakame yake ndingiuma ona mamu wao ona DNA ndingi surprise baba wao ingima ya kiama kiu Jesu yangikoneka rumbeta kagadio ni muhunjia ona rĩu gani no mwe wende oni update kama maundu maingi ndambire kurora kana ni ucite kaundu kau araugire thakame yake na ni kanitha kigongona-ini haria mbere na kanitha kuihuritwo arauga nie ingitemwo muthi ndingiuma thakame ya mami witu ndingiuma thakame ya baba witu kana ya mũrũ wa maitu kana ya andu aitu ingiuma thakame ya kiama kiu ndiende kugweta augire ngitinio uguo riu ngiuga atiriri Jesu angicoka ndagika ta ĩyo ri gutiri ungithi matu-ini Sunday ndahunjirie andu uhoro wa mahia matatu na tukahunjia gwaku gikiri kihunjia gya gatatu riu twabanga wiki mweri mugima Friday no niwe weteire hindi ingi tukaria uhoro wa ndwari na murimu ni kuri ndwari na ni kuri murimu hindi ingi ni tukaria uhoro wa mehia matatu maria makorire kanitha na kanitha ukiremwo ni gukinyanira no kiaga gukinya matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu baruthi njuri atiriri ndagika ino tuthukitio mitwe ri ni UDA na Azimio ri na Wanjakoyo ri no cio nginya ni ariganagira ona ndia arugama na kiama kiriko maure nguri atiriri ni kanitha uriku uyu watuinera rwimbo ruru ati roho ni aguthaithana roho akue kurikia wira oe kanitha wake kanitha wa ihinda riri marigari baru ya kira ngiye bonge ya mundu akarira studio akarigwa kuga ati kanitha uria wake ambiriria wathire ku kanitha wake ambiriria kanitha tigirite Ngai taririkana 207 githurano kana 2013 andu mararire kanitha makihoya thaa ici meko magika kambeni ndakwira ngukite gukomborwo kanitha gwikirwo kambeni na icio no iraroro iria nene ndoka gukomborwo kanitha gwikirwo kambeni na mahe ngiri magana maya ndamera please I beg you na athuri a kanitha mauma hau nja ni ndera andu acio atiriri
tũnganai mĩkawa ate marona horo ĩngĩiganĩra delegate na manjia mahe 200 maya merĩ ndaikara ũguo na ndinera athuri a kanitha ndarora athuri a kanitha tondũ nĩ moĩ ũrĩa ndĩraririre ndera andũ acio kaba 200 ciikare no kĩgongona kĩa Ngai gĩtigwo gĩgĩtheru na ũngĩrora nginya irahe aspirants ũrokire wagĩtengera ndamwĩria aspirants nĩ tũkwendete mũno no harĩa nĩho haku haha nĩ ha Ngai no marakuona ona wĩ hau no makũigua no kĩgongona kĩa Ngai tigia sarakasi roho akirie kwambata njũrie atĩrĩ tondũ mahinda marĩa tũrĩ morĩ nĩ wĩharĩirie tondu mahinda ma Ugwati thaa ici ona tarua na ngari yagwa andũ maugire oye rĩu rĩ Azimio wewe kĩama kĩrĩkũ stories zikaisha tarĩu ngũrie my question is tarĩu ithe mbathi ĩyo ndĩragũire ngũtigĩte kinyĩtie andũ 34 arĩa makuĩte nĩguo kũrĩ mũndũ ũraigua akĩũria mũndũ ũcio andũ acio makuĩte nĩ kĩama kĩrĩkũ nĩwiguĩte koguo mũndũ ahurũka ũrahurũka wĩ wike nĩ ũhoro waku nĩ wakinya mũthia gũtirĩ kĩama narĩ korwo ũguo tũrakumia ciama nĩguo tũkumagia Ngai tũkumagia Kristo ndarora andũ ũrĩa maraina harĩa gĩtengera a Jubilee mena t-shirt cia red oro rĩu nĩgetha tuonane tumau kanitha-inĩ ndorie narĩ korwo andũ aya Ngai no na rĩkorwo ngiricio 200 maruga manengere horo ya kanitha no moye marute wĩra wa Ngai na rĩkorwo tarĩu baruthi ngũrie atĩrĩrĩ inyuĩ mũratara andũ 35 mbathi ĩno gũtirĩ mũndũ ũĩ ĩrahaicĩte andũ 100 ĩragũire rũĩ tũtiũĩ kana kũrĩ marakuirwo nĩ maĩ makũrutwo na kũu kĩanda haya ĩrĩa tũronire na inyuĩ ĩcinĩte andũ nyama harĩa KU hĩndĩ ĩyo twarĩ na Mr. Maina rĩ mũthuri kwanja hũraga thĩ akomete ũũ ĩrĩa ĩngĩ ĩroragire andũ na gũkũ Mombatha ĩrĩa ĩngĩ ya Naroko nĩririkanĩire cia Naroko cia last week iragũthire ranina andũ othe last week gũtirĩ mũkristo no marauga atĩrĩrĩ rekei tũririkane bũrũri witũ rekei tuhoere ũitangĩki wa thakame rekei thaa ici ona mũhunjia tuhoere gavana tuhoere ng'ania na gavana rekei ndĩmwĩre na ndire politics ndĩreka baruthi ciama ciarĩka ũguo kũingĩra mweri 9 arauga ndahaithaitha mũndũ ndaroya canũri na canũra njuĩrĩ narauga we ndarĩ kwa mũndũ akomaga no muthenya mweri ma Ngai na ũngĩthora kiugo kĩu ũrĩa gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ marakara ma Ngai mũndũ ũcio nire kĩroto marakara ma Ngai magĩthiĩ gũikũrũka thĩ ta njĩra marakara ma Ngai rĩ tondũ tũbrĩmaga ngoma hĩndĩ ciothe rĩ na ngoma tu ũratũma andũ mehie rĩ na ngoma tu ũratũma andũ meke maũndũ macio mothe mareka rĩ na ngoma tu ũreka maũndũ macio nĩ andũ matuĩte matua macio twathaia kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũndũ wa politics twathaia kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ ma gũthira mweri 9 twatũma kĩrĩa gĩthahu kĩrũgame kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa 2000 nĩ tondũ wa 5000 nderi ũngĩrora ira nderire andũ atĩa nyone mũndũ abuatĩte MCA esperance ũcio uma kanitha nĩ ndamera atĩrĩ tondũ nje marauga nĩ wacipa gũkĩra Ngai imagine tondũ Ngai ndũngĩmwĩra he ngiri akũne no nĩ ũkũmwĩra akũne ngiri na akũnengere Rũkara andũ makiuga ingwe mũndũ nowe you forget about God ĩno he andũ ndĩramenyire nĩ aini na ndũngĩramenyire tene maramenyire he andũ ndĩramenyire nĩ aini kwaingĩra campaign rĩrĩ ngĩ matinaga no nĩ arahotire gũtunga ngwenda gũkuonia mũndũ ũrĩa kĩndũ tũhũ mũini ũrĩa wa nyĩmbo iria cia Sakura ũrĩa ũrakuire ũrĩa harĩa Rĩmuru nĩmenya mũini ũcio arathikirwo ta ngui ona ngui ndĩngĩthikwo ũguo ndĩka nĩonire gastory kau nginya mũtumia wake ararĩra akauga atĩrĩrĩ mathikũrĩrio mamũgũrĩre ithandũkũ mamũthike tondũ sister yake akimaga gũthiĩ nginya thibitarĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩa nĩ makuoneka gũretwo atĩa aina nyĩmbo cia Gĩkũyũ ici cia one man guitar no arakuire ngwĩciria akwo guo thaa cigana na nĩaretheirwo paper bag arekĩrwo araikũrũkirio gĩtarĩ paper bag na tĩri ũrathikĩrwo nĩ andũ aya mũini wĩ gatũ mũini mũrathikagĩrĩria wakwa no ora gũtirĩ rũciũ na nĩ twathũkia kĩgongona kĩa Ngai twaremwo nĩ gũkũrana mahinda twaremwo nĩ gũkũrana mathaa tauga atĩrĩrĩ ihinda ndũkanonoge nĩ gwĩka wega ũmenye ihinda rĩa gwĩka wega mũini wa rwĩmbo atwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kuona aronete kĩũndũ kĩnene arona marakara ma Ngai marĩa mathiĩte gũitĩrĩrio thĩ na akauga atĩrĩrĩ nake roho rĩ akirie kwambata gũthaithana kwa roho we hakuhĩ gũkinya mũthia tondũ kĩrĩa twekire we bless with the Holy Spirit of God tũrarumire roho mũtheru wa Ngai harĩa aikaraga harĩa tũhonagĩra njũragia atĩrĩrĩ andũ aya maikarĩra gĩtĩ kaĩ Ngai ũyũ acenjagia kaĩ kwĩ Ngai wa election kaĩ kwĩ Ngai wa kambĩni na akuaga kambĩni ciathira tondũ kambĩni ciathira tũtirabatara Ngai ũcio rĩngĩ
tutirabatara kanitha ucio ringi tutirabatara kumathia Ngai ucio ringi kai Ngai ucio akuaga kambeni ciathira taru Ngai ucio wao ri ni agakua hindi iyo kuma twathurano mweri 9 mweri 10 gutire Ngai wako Nako he murata wakwa ndiroririe haiya nginya we muini tondu matainaga ndaringira studio gatunga rwimbo kerwo campaign ni rokire ndiramuragia okay ndikwenda gugi question no he kiuria nguria maita maingi gutuikaga Ngai no gwikiraga rwimbo thiini waku na agakohe ciugo ruru rumire ku ruratungikire na aratuika muini no ndari aina kugwa ndo ingi ni aini no matiendaga kuinira Ngai metagira haria mekurihwo direct ene matikanyite na uru ndona andu ingine maronia muini ucio tamakadino na video kau ndona andu ingine magana mamuonire Elizabeth ni onire Fidelis ni onire Shiro Rose Dunga ni amuonire ni ukumukora nginya thini wa YouTube athikirwo ta kindu ona marauga nginya mutumia wake ararira mutumia wake ndanamuona ciana ciake itinamuona andu aria maraikara nake matinamuona ta mutumia ungi arauga amuonete aikarite nake for 20 years. Let me tell you nona nginya mathiko mageko mandu marakuire miru ana ukaigua ciaca iri gakorwo ku oh my goodness tukuagwo ciaca itigaga cia tu separate igatweheria he Ngai tondu urakora mundu tha ici aragoca muheshimu wale arathura gukira Ngai cigatweheria kanitha-ini ugatira kanitha uthie mucemanio wa campaign pastor pole ne kuruta gicunje kinene ni turarihirwo wega ko no kauga nginya uria maconetwo ni ini tuterua tukarihwo aingira ni tajira ni marriage cigana ithukite ni campaign ni biashara cigana iguthuka ni campaign nigetha muone this spirit ni ho Biblia yuga atiriri arutwa Jesu makiaga gukurana mahinda mogwati Jesu akimera nari ko no muigue tondu gwati tondu ngoro ya Jesu igithinika gukire andu maraigua gukire andu a Ngai gukire matigari ma Jehova maraigua riera ria Kenya ritire na thayu urakiuga guo gukora coco wanyu atungite rwimbo akirira mweshimu wana uhanyu ure coco muona gati ndio atumia a Nyeri maina atiriri anga matigutongorio anga ni maraina maina wa marira ndu wanyonirie no ndio kuri athire umuthi maina wa marira ndio anjirire atiriri pasa ngaruya ni nguteithagio menye maundu mangi toka wone rwimbo rwaino ona guku akiwe au matigutongorio ndio kora mutumia no wa praise and worship no who are you praising now he mutumia wa gwitu gicagi ene njuri marathikiriria ndiramuonire akiringa rwimbo haria Karau ngirigwo kai uria noe kwanja ekirite mubuto ungi araino rwimbo anga nongania no ndiciragia andu acio ni mari to powers they use powers magwikagirio getukanirwo ndwimenyaga you never be yourself faruthi taira mundu atiriri aira andu acio kanitha atiriri ni tuthie crusade tuoe mathege tugiririe aba campaign we crusade gutire mundu ungi uka nginya crusade ona andu makehitho matienda ona koina maina campaign kahoineke campaign kabacuhirire lori mutumia anoni uria mareko iragauka nao irathie kangauka nao ukorio niki utanathie kanitha ugacamurwo ndonio madam mwe gwitu kanitha ri nie ndauga kanitha gwitu she was a prophetess hedi ya Jubilee ya 2013 riria githurano kiu giatangathirwo 2013 uguo ndatunganire nake arugamite kibikibi iguru nona kurugama u ona nejere hatuthikiriria marutaga ginya nguo ngimenya ti kwenda gwake ni ndamenya ti kwenda gwake ni kuri ngoma na nikiona mundu ayagwo badana akayo ngobia akayo 50 akaguruka ndongiuga niwe tondu thamiriire ni yakwa na nikio birigwa roho wa Jesu ugitho ukahusunika hindio amenyire andu aya matiramenya na hindio Jesu Judas yokire uguo ri gutire murutwo no mwe warugamire na Kristo nginya uria Johana waikara githurine ona kene orire mundu akirehere wetagwo Petro okire okahora acemete na no amukanire leta no amukanire iguru ria maundu mothe ni ihinda ria Ugwati na ni ihinda ria kuigua kanitha wa Ngai na hunjie ni tucokerere Ngai tondu twahota ku blame tuigirire ngoma na ringire marakara ma Ngai ni marakara ma Jehova he mundu rakwira baruthi tucokerere rwimbo ru mukiumira so Reverend Benson, God bless you so much. Atidere igwa rwimbo ru ne ndiaro igwa Reverend Benson warwita ni waro mwinure to etagwo Samige Keno mahinda ni mathiru ajira pastor ira baruthi tucokera maroho guthaithana imagine ni roho ndarathaitha andu marakara ma Ngai maria akirie guitirira thi
nimo makirie gukinya. Imagine mahinda ma roho wa Ngai guthaithana, it is over. Na kwaje ndacoka ndaririkana gutuikaga revival ikambia Kenya. Imagine, that's what the Bible says, the book of Savania. So what do you expect Ngai agwika? Akuru niguo bururi uria oigite revival igokira. No nginya twike undu. Numia nigetha revival yumire Sodom na Gomora. Ni moyo uria kire. Nigetha Ngai arehe revival in Sodom. Andu meciragia revival igoka ikiuga no nyende baruthi uthiurore riri. I like the movie Ndionia Gwaku, and God bless you so much. And God Ngai tondu riu urahania ta warehe Nigeria Kenya. Riu atwagiria kuga Kenya cinema kana baruthi cinema continues shortly after the break. No nyende uthiurore kindu gitao documentary wandike George Orig no urehete kindu gitao transformation uria revival yokire Haiti no uria yokire Colombia moragirwo makiuragwo kanitha makihoya magicokerera Ngai nginya njera ciothe ikihingo igituika present. Tareke utanathie na mbere nguria atiriri na nguria kiuria ni Elizabeth wa Njiko Ngai wa atumia athire ku ni ngiciarwo pastor akuru kuri ndu tuna mendete Ngai na atumia umuthi matete direction uramwona acuhiriire kirori akiugaga kazi kwanza gaga uga kiri wothiriri nginya ndahota kuga bottom up atumia arauga bottom up atumia nio makinya kanitha tene nio meraga thuri na we ithe wang'ania muhunjia na njuria wathire ku umuthi uyu na mutumia urakuririkania we no uroria mutumia uthire ku we kanitha aca twina haha thome tukuheagwo mitwiri ndui mundu no ng'ania ni mahinda mogwati baruthi atumia handu harota no riu makanitha yarota na mwana siasa ekaleta hebo thuri andauga Shaka Maganda auga Azimio Wajakoyo niciara arota nacio no gwati uria we ni atiriri baruthi ibuku ria Jeremia rauga atiriri Jeremia ari munabii nari mutongoria na ni atongoretie Israeli yothe akinyira andu akiuga atiriri etumia mekumako aria mariraga na kigi macoke mabundithie airitu ao kuhoya riu thaa ici ni athuri mahoyaga tondu atumia riu ni twamenyire anabii othe maheni aria mari miti ni ndawa na everything nake Jesu akiuga uhoro wa Ugwati ni mukinyu akiria arutwo mwiiguei tondu uhoro wa Ugwati na makinya mahinda ma Ugwati ni makinya o hindio amera uguo Judas akiingira Judas yarorete gukinya Judas emurakoini 27 turaririkana wathi akwira brother akwira udugu uliisha udugu brother ni wewe udugu uliisha thiuria Zakayo njiraga athire kilomita uria wonaga hau uria wageithiri haria ucio Zakayo anjiria na mama Dennis watu ona guka kwa ugitengera mokite me IDP na ho Jesu arauga arikia kumera uguo mahinda mogwati ni makinya mwihugei na mwimenyerere rekei tukire o indio maratua gukira Judas akiingira mugukira riria Judas aingirire mugukira hindio family ithirire mugukira riria ruo ruingirire kana kiha ukirai ni mahinda mogwati roho mahinda maguthaithana it is over muigwe uthiki utukuongerera na kimwe no tukuga atiriri amwe na itwenda nene irakenyeraga nĩ maũndũ ndonire marakara maritũ marĩ na mwene hinya arĩrĩkĩrĩrie thĩno na ndericũku mahinda nĩ mathiru marogũthaithana ũndũ mugeni amenye igwekirie gũkinya arĩ na maithori akĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku igwekirie gũkinya
Haya, riu tugukinya hau kukimithirithia roiga women changed after the mega worldwide women conference in Beijing in the early 90s. Tukiuge atia ithui twi mahinda-ini ma ugwati Judas arorete gukinya hau muromo-ini kiuria coka magomano-ini ma njira hau mwarikanire na Ngai ndukamutiga mucokerere we niwe mwaiguithaniirie nake hau mwaiguithaniirie coka ho hari hindi gutegukorwo na ihinda ria gukwira coka ho mahinda ni mathiru. Pastor tutiyo tugutumitwo ndumiriri ino kuri we niki tutigubangite guka kumiheana tugona tutiuma tuonane na pastor na ndara Mr. Maina unukorwo ni tugukaga konza aba wehere tabe tuhe andu kiugo koguo mundu ni aite mucemanio coka hau mweranĩire na Ngai ndukamutiga coka hau mwarikanĩire irikanĩro nake na riko Ngai no ateithie kanitha wake umucokerere tondu kanitha ti nyumba icio tuthiaga. The Church of Christ is me and you. Niliuliza watu Sunday ile ingine Petro angecoka no athome kanitha witu. Johana Mbatithania no athome kanitha. Uria wahoyaga tene, uria wainaga tene, uria wetigirite kigongona kia Ngai, uria wetigirite wira wa Ngai, uria wamathagia Ngai, uria warongoragia Jehova. Mutumia mwe hindi onyonia online ajiria atiriri ndiari karitwa reke ajire pastor ndutuhunjirie horo wa rapture and I don't know kiundu na nikio ndaririkana ciugo icio ajirire ajire pastor teach us about the rapture tufundithie horo wa rapture nani oingira kanitha wa Ngai indo ici ciothe nitugatiga everything, your wife, your children, your wealth, your big name, your makeup, your hips, ndutageciria horo wa migunda iri ugurite nduri hindi ukameciri ndutageciria undu mandeciria atiriri niwe mikawa yothe ya Jakaranda ni yao you know the owner ni Jenga Karume where is he eko na niwe thina uria arite tondu twiragwo from Chakubana to a god from Chako to God micokieko citiagiriria gathie micokia koragwo ko. I even believe ona ria cio marari bathi-ini kuri andu atongu kuri andu athomu muno kuri andu maina property nyingi muno sure but time came and they left. It doesn't matter tondu gutire mundu ya kana ni kuhengwo kahengu ndui imagine ndui kana ugakugirwo ni ngui umake kwa waina thina wa ngoro uhahuka tu ugwe ukue. Can you see the last day ciana irekeire shosho wa birthday kumainira rwimbo ruu surprise shosho aratwikana aroragirwo ni keki kiheo kia keki last week nonye jeshi ria marapasa they pass out of jeshi marakua na ngari na nice hindi ingi ningeheka ire tukaga gatundu kari pass out gakigirwo ni sister yake matiakinyire. No one know the day, no one know the hour. Hoera andu atundu ni gwatuka keito hoy gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho twagucokerera ta kanitha wa marigiririo twahera meka na mahitia Jehova ngoro citu cianyiha na kuriwe ngoro citu ciariganirwo ni waganu witu Mwathani totangigua tha mahinda maya manduma matana tuhofaniria nduturekere twaguthaitha uturekere Ngai turekere Jehova twakuhoya tunyihite ngoro citu na meciria ni twatahirwo ni ikeno cia thi tugitahwo ni utonga wa thi ino tugitahwo ni meririria ma thi ino aingi tutahitwo ni kambeni ona hunjia Jehova ona nabii aria wamurire maugage uria wendete thiini wa bururi Jehova gaturume ka uthingu ni twanyiha mbere yaku ni twakuririra na rikorwo we ricoku otige gutuitiriria ruo hui Jehova andu no gukua marakua ni accident andu no gukua marathira ni tondu wa maundu matamenya niki kiraria kiria kingi na tutiri urecurania Jehova niki kiratuma
ringwo nĩ thaka Jehova. Ndahera mehia ma bishop othe tondu nĩ tumĩte nja ya uge waku, tukaria na ũmũndũ Jehova, tukaria na tamaa cia mbeca, tukaria na politiki Jehova, nigetha tũgĩe ngumo na twĩtĩkĩrĩke, tũiguĩre tha Jehova. Nĩ ndahera mehia ma apostle othe Jehova, turona apostles magiũkanĩrĩra ũyũ na ũrĩa ũngĩ Jehova, mazikari mabuzi, tukona no kawaida, tutiramenya nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũraninwo hinya, tukona no maũndũ ma kawaida. Ndũkĩigue tha Jehova, ndũkĩigue tha gaturume ka ũthingu, ũtũkinyĩrie tha ciaku. Tuona hunja magiũkanĩrĩra, ithuĩ no kuga nĩ marokanĩrĩra, na tũtiramenya nĩ rĩtwa rĩaku rĩrakwo gĩko. Ngai wa kĩgongona, iguĩra tha Jehova ona anabii arĩa wamũrire Jehova maiguage mũgambo waku. Thikũ ici tũrarathana ũrĩa tũrenda, thikũ ici tũrauga ũrĩa tũrenda, na ũrĩa andũ marenda Jehova. Ngai witũ, tũiguĩra tha Jehova, ũtũgikĩrĩrie tha ciaku. Wĩricũkwo ta ũrĩa wericũkirwo Nineve. Mwathani, ahunjia na injilisi Mwathani, na ashirika Jehova, athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩtũremetwo gũkũũrana mahinda, nĩtũremetwo gũkũũrana mathaa, nĩtũremetwo gũkũũrana matukũ. Ngai wa kĩgongona-rĩ, Jehova, Daudi araugire, ndeithia gũtara matukũ makwa nĩgetha ndĩbange Jehova. Twahoya tha ciaku itũkinyĩrĩre, tũiguĩre tha gatũrũme ka ũthingu. Wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo, igwatha nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ũmĩrĩrie ngoro cia arĩa makuĩrĩirwo, ũmĩrĩrie ngoro cia arĩa matigĩtwo nĩ arata ao, ũmĩrĩrie ngoro cia andũ othe Mwathani, na nĩgetha mahingũre maitho mao, makũũrane matukũ na mahinda, na mamenye nĩ mweri ũrĩkũ twerekeire, na mamenye nĩ matukũ marĩkũ tũrĩ Jehova. Tũtige gũtahwo nĩ kambĩni, tũtige gũtahwo nĩ haha na ikeno cia thĩ, tũgũcokerere na ngoro citũ. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera gatũrũme ka ũthingu, nĩ twahera Jehova, nĩ twahera gatũrũme ka ũthingu, nĩ twahera Jehova, nĩ twahera Ngai. Wĩricũkwo ũtige gũtũitĩrĩria ruo ta ũrĩa wericũkirwo werirwo Nineve. Ikinyĩria andũ aku tha Ngai. Aini na ahunjia na ahoi, tũkinyĩria tha ciaku, tũkinyĩria tha ciaku. Tũnua tũrĩa twarutaga mĩhũmũ ya muoyo, tũrĩa twaugaga Jehova, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩ muoyo, nĩ igongona itheru, nĩtuo tũihũrĩte irumi, nĩtuo tũihũrĩte Jehova njino, nĩtuo tũihũrĩte kwaria ũru. Ndũkĩigue tha Jehova, nĩ tondũ nyĩmbo citũ Ngai ciarĩ igongona itheru, nĩrĩo twakũrutagĩra. Waigua mũgambo wa nyĩmbo-rĩ, ũgacuka Jehova. Rĩu Mwathani, tũnua tũu no tuo twaregire kuma ũgoci, maiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Jehova. Twĩtĩkĩrĩtie kĩrĩa kĩthahu kĩrũgame kĩgongona-inĩ, tũkinyĩrie ũtugi waku Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani, tũkinyĩrie tha ciaku. No twehererie maithori na kĩeha, no tũhumbe riri waku, no tũhe gũkũũrana matukũ na mahinda. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani tũrĩkĩo twona twacokia ngatho. Amen. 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 Wow. Thank you so much. Twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Amen. Take it out,
Ngai wako tekera nyota niguo kunyotere Ngai wako tondu aria makutagira we ndio maunagio aria makunyotagira we ndio manyotoraga ni maundu maingĩ ndĩratĩtĩkanĩtie ngoro-inĩ no rĩu ndamaiga nĩgetha ngue maku icoki rĩaku Jehova nĩ ihũthũ na nĩ igoroku ndaiga mothe thutha wakwa nĩgetha ndĩiguona maku njĩkĩra ng'aragu ya gũkũgũtĩra Ngai wakwa njĩkĩra nyota nĩguo kunyotere Ngai wakwa tondu aria makũtagĩra we nĩo maunagia aria makunyotagĩra we nĩo Aya mũhũtĩre no mũnyotere nĩ tondũ nĩ egũkũnyotora na kũhũnia. Amen. Kaba kũiga mothe thutha waku rĩu ũrore Ngai wiki. Sure. Ona mũini wa rwĩmbo oiga ngũiga mothe thutha wakwa. Nĩ twage thayũ tũkĩciria ũrĩa tũngĩnyotera Ngai no tũtikage thayũ tũgĩciria nũ kaingĩra. Tũngĩnyotera Ngai ũcio nĩ arĩtwĩraga hitho-inĩ nũ kaingĩra. Tũtihota tũkĩra andũ nĩ arĩtũguũragĩria. Wona twamũhũtĩra na tũmũnyotere no twaga kũmũmenya tũrĩtindaga na gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ici no kauga ũũ no we mwenyewe ona ekĩragwo na ndwagĩrĩirwo nĩ gũtindanĩra nayo tondũ we already Ngai nĩ akwĩrĩte. So thangi mũno makĩria pastor nyendete rwĩmbo rũu mũno makĩria ndĩrona andũ aingĩ nĩ maretia namba yaku ya thimũ na nĩ ndĩmeraga thutha wao kĩhunjio ndũgirĩtio gũkorwo ũkĩruta offering ndũgirĩtio kũruta offering thutha wao kĩhunjio na koguo namba ĩno no ũmĩhũthĩre gũkinyĩra pastor Ngaruya no ũrute offering Ngai angĩgũteithia na ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Namba ya pastor ũngĩenda kũruta offering na ti ũngĩenda offering ndĩringanagĩrĩrio gũgethia ũkwĩra ũngĩenda offering ĩrutagwo after every sermon koguo ũngĩtungatĩrwo angĩkorwo nĩ watungatĩrwo no ũkĩrute offering ya ũrĩa Ngai egũgũteithia. So thank you mũno makĩria pastor. Amen. Mũthuri nyuma nake na rĩmwe nĩ erigagwo bangaga program ciakwa atĩa tũtuma tũka kwendia mũgũnda na nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ona gĩtĩ gĩake tũtikũruta. Sure. Twamweheria haha ndinamweheria na ũru no nĩ njiguithĩkire he ũndũ tũrabatara kwĩra andũ. Tũtiũĩ by the way tũtiuma tuonane nawe tũkũhũrĩre twakũruta maũndũ-inĩ maku no Ngai nĩ egũbangĩte tũririkanie andũ aya ũhoro wĩgiĩ kũhũtĩra na kũnyotera Ngai na ũhoro wĩgiĩ Judas cia mũromo-inĩ agĩũka na tũtige gũikara tũteiguĩte tũtige gũikara comfort zone. Ndiĩka nĩ ũĩ pastor andũ arĩa marutaga kanitha-inĩ nĩ morire andũ acio nĩ marathũkũma na makoiga ndingĩruta kanitha nĩ ciathũkire o amwe nĩo matũmĩra ithũke tondũ nĩ morire magĩthiĩ siasa-inĩ kanitha wa Ngai ũkĩaga kũrũgama andũ makĩũrĩra Ngai no nĩ harĩ ihinda rĩũkĩte na nĩrĩo rĩrĩ nĩ tũkũmũcaria. Kĩũria twamũcaria nĩ ekuonekana nĩ twamũrĩire hau nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Tũmũcarie nĩ tondũ aroria andũ akwa mathire kũ ndamarathimire makĩũra kanitha-inĩ. Can you imagine ndamahoire ngĩona kũgirĩka kwao ngĩona maithori mao ngĩona ũrĩa marĩrire niĩ ndĩ Ngai ngĩũka ngĩmateithia ngĩmakuamũra ndamakuamũra makiuga nĩ hinya wa moko mao nĩ connection tiga nĩ ng'ania makĩnjeheria maitho-inĩ mao makĩnjaga makĩũra nyũmba-inĩ yakwa makĩhũnia na indo makĩriganĩrwo nĩ niĩ. Imagine ũyũiya wakwa mathĩna maroka ũgageri kũhũgũka ũkarigwo kũmũrorera kũ ũkauma Katoroni ũgathiĩ Heaven's Gate ũkaigua kũigana ũkũrĩkana nĩ kũrĩ prayer center ĩngĩ andũ moĩ ũkaigua ĩtagwo Kisanju House of Mshuda Mount Horeb harĩa Rũirũ ũkoria kana Nyerĩ kũrĩ prayer center ũkĩmũcaria. Andũ a Ngai tũramũcaria rĩrĩa tũkũrire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mayũ na megutha nĩ twamũnyũrũrire tũkĩmweherera rĩrĩa twarĩ na mathĩna maingĩ tũkĩmũkaĩra agĩtũigua atũrathima tũkĩmũrĩra atũririkana thaa icio ona ndũrĩ time ya gũthiĩ kanitha-inĩ. Kũrĩ mũndũ ugĩte nĩ ngacoka kanitha wega ndagũtha 50 Ngai ndarenda mũndũ mũkũrũ mwethe ũrĩ wĩ mũnini thaa ici wĩna mayũ hĩndĩ ĩrĩa ndũkamenya bata wake tondũ ũgakorwo already wĩna indo ndũgakorwo atĩ ũkĩmwetha nĩgetha ũgĩe ũgakorwo wĩna cio kũu ndũgakorwo atĩ nĩ speed ya kũmũmenya. In fact andũ aingĩ mamwethaga nĩgetha agitĩre indo iria methete maretha Ngai nĩgetha agitĩre indo no ti maikare nao ũramwetha akũhe ũkora ũgacokereria na hau 50-60 oke acigitĩre seriously. Anyway ti ũhoro Mr. Maina ũkogeithia andũ nĩgetha tũkĩinũke
tugiukire kwendia migunda na nigwatuka handu ha kwendia migunda twahunjia riu Ngai no mwĩhokeku Oru yuri gitumi pastor eno tabarĩre ngĩaga kũrĩhĩrwo nĩ mũthuri ũyũ riu ni ma God sent. Hallelujah. God sent. Amen. Riu Mr. Mahinda karibu sana. Asante. Ndakagire tondu riri ndu hunjia nima tau twatiririe na Friday riu tiritana riakwa hunjirie kuhunjia tiritana riakwa nona ndwahunjirie riu koguo ndona muhunjia ri na nä å kä ndie ndire hunjia ingä ndiahunjia tare tondå kå tiritana riakwa rä ndire no kä ruga njitä rä rio maguta we I support ndå ire na mona haha me harä å guo inya mangä pastor atigire kä na andå ndä akä hutia we nä ndiendete å horo wa maguta we ngänjäkarania na maguta no ndikakorwo namo atä ndä namo we ndå korwo makorwo wä namo ndå kå ririkana tå gä thiä nawe Miami rä he hä ndä ndä ratarä irie må ndå å ngä ndä ramwä ra å rä gwä ka nä getha maå ndå mao magä re na ndamå tharä te må hunjia nä guo ngä kwä ra korwo ndä må hunjia andå arä a mamama tå ngä cenjagia thabarä ya Miami ngakora he må ndå enda gå thiä kå hoera ngwä raga å ikaranie na mä kora 10 å tuä ka 10 no mwe å ikaranie na hunjia 10 definitely become the 11th one nä tårona gacira karä ogerete ngai no mwä oke ku bethe njamba ä no rä yes na nä mandä harä gacira agerete å guo no rore må ndå wona gacira karä agerete å menye gaka rä gatiramå twara å ru rä u gacira karä ogerete brother rä nä gacira kega na tondå na må ndå kå ragia kanitha wa Pastor Ngaruia rä kana kä gongona kä rä a tungataga nakä ndigä kuga kanitha wa Pastor Ngaruia kä gongona kä rä a tungataga nakä kä rä harä a gä tengera thutha wa Eastmart Supermarket next to Ninmore Hotel me hau å guo kä gongona gä thaka må no makä ria Ngai nä amateithä tie mena waigua må ndå agä å ka gå kombora atä we aramä ona ihoro rute 200,000 rä kä må cemania wakwa wa ciaca rä nä kuona å rä a Ngai akä irwo no hagä akwo ndarä ho no nä egå kana agä å kana merä gä akwo nä kä nä å riri å ndå å cio ndå ria atä rä rä makarä magerio marä kå må thenya wa mathi hau nä handå må raga atä rä rä må ndå iguaga kä rä a kwenda na må ndå onagwo kä rä a kä må batarä tie rä u å gä tungatä ra Ngai rä he må ndå å ngä kä rä a arona thä inä wa kanitha arona horo ä ngä igä na andå aingä må no amaiguithie amerä re makamå thura iwe nawe wonaga kä ingä na kä wona space teo aca ya kanitha nyonaga ä kanitha no ingä ona kä wanja gä tarä gä ake nyonaga mburoti ä thank you na pole nä ndaia mathaa maku tondå tå gä te kwendia må gå nda twa hijack må tungatä ri tondå he ngå ciona nä wanyita ndå mä rä rio må no no igua nä tå gå bataire kå he andå ndå mä rä rio kwanja yoko kahinda karä a kagä rä ire na rä mwe Ngai angenda kå ruta wä ra rä agå tuä ka no ahå thä re njä ra å ndå kä ndå kana ndagä korwo yothe nä getha å ndå rä a kwendagwo hinge ekåba ndå tå tiuma tå rane by the way thimå ya å katå rä era njirä nä yo yatå ma kiugo kä u gä kinye må thenya wa so tågo maå ndå ma Ngai na ithuä twendete Ngai må no tå cokagä ria Ngai ngatho nä å ndå wa ona gå kä må menya nä tondå maita maingä rä mwe nä wega ona gå cera na ndungata cia Ngai nä getha hä ndä ä a wathiä two kå nyihanyihä rwo å kaihå rä rä rwo na kä u nä kä rä gå teithagia kå hota kå ruta wä ra waku ithuä no tuge we niä nawe Mr. Maina ti gå korwo tå koragwo tå ä kaine nä andå aingä tå tingiuga twä na favor gå kä ra andå amwe tå ä tondå nä marehe må ndå å ngä rauga må ndå å cio nä arä favor no rikå rå ka rä rä a Ngai atå ikå rå kagä ra narä o nä atå kenagia må no na nä kä o rä mwe tå kä må he opportunity ta ä yo rä atä tå heaga Ngai mathaa maingä gå kä ra mathaa marä a twendagio na ithuä twathiä kwendia we don't struggle we don't strain twakire haha tå kä rugå ria må gå nda å yå mandä nä guo tå tigetie mburoti cigana twete mburoti 5 yani rä mwe na nä å rigagwo kå he Ngai kä nginya å må thä ndona tå tigwendia må gå nda wacha tupeane neno tũheana kiugo ithaa igima by the way pastor rĩ reke ngwĩre tondũ no ko andũ kĩũĩ rĩ ha tũigate no ho tũikarĩte mũthenya wa Monday tũkĩrugũria mũgũnda ũyũ thutha ũkorwo tũbundithĩtie bata mũno wa kũruta wĩra ũcio wa kũhingũra mahoya na ngwĩciria mahoya nĩ marutaga wĩra na njĩra nene mũno na andũ nĩmoĩ ũguo na ithuĩ njũĩ ũguo nĩ tondũ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũgũnda project ĩno yothe ya Unity Arcade Konza rĩ ĩtigate buroti 5 peke yake. Yes. 5 plots only. Bishop araheirwo. Bishop Dr. Nzioka. Dr. Bishop Nzioka. Wakora Murang'a CIC. Yes. No kwa araheirwo CIC. CCI.
Aguriga na insurance gari kwa no dute insurance aguriga na insurance. Yes. CCI maragwa. Yes. Na no arugamire diocese ya Murang'a. Ya Murang'a yothe. Ena by the ena brought guku thiini. Yes. Ena brought guku thiini. Yani ti kumenya mutuwe muno. Acha. Turona kono gutumenya ri kuri andu ithu matumenye thihire-ini ni muno. Ti haria turi heani itaito muno. Ti haria I don't know tongiuga atia. I don't know. No gwitikirika maitho-ini ma Ngai. No gwitikirika. Twacokeria Ngai ngatho. Na koguo ri turi o kuo kana tuthire turi o kuo. Riu ri Mr. Mahinda tukumera atia tukumera no bruti ithano itigarite na ne 400 na Mr. Mahinda aracoka araheana added value handu ha mundu kurihana mweri uraheana mieri iri na ciana taito twari nacio haha last week. Yes. Ni ati onge ni ndagika 10 kuma haria turendiria global residence to within 10 km radius iria igatuika controlled ni Konza City. Irari broti 35 cia 50 by 100 in size ni njikire bacon maundu mothe me sawa ni njirigire no ngetietigetie gwikirwo haha and that's all. Sure. Na ni ati ungiuga riu ri andu aitu kana our brothers and sisters ara me kura diaspora ri na andu akisa Juan. Yes. Marairigirwo actually mura waku ni arakenire muno makiria na agwikiria 5,000 thutha mimi gukorwo ndutite wira ucio wothe. Yes. Eta what is cook? Aga niko kulisiga ni is cook. Yen. Ukigithiri. Na muhunjia atubundithirie wega muno. Kuria tukatagirwo gaturateithia kukuo. Ni ndirage tukatira rizi na wira wako thuraruta. Atubateithia kuriwe. Riu no igwa ndu mega waitiririe maguta. Oh. Ewe. Ndio girara hiyo taithiri. By then ni kwareka kwirigwo. Ni kwareka kwirigwo. Thengi ni gutetera timu yaku tondu ni wega. Ni tondu riu no me tutiakire na kaundu kau kou. Koguo anyway. Kamundu uria Konza ni ku. Konza ni Mombasa Road. Wahetoka Machakos Junction. Konza i hau mbere. Konza City ri. Konza City ni mugunda wa eka 5,000. Uria turakio ni project ya thirikari etagwo Konza International Techno City. Na ithuĩ gũkũ nja wa Konza ri ni hindi turathondeka Kiambu na Muthaiga itu. Ni hindi turamearira Gĩuthi tondũ ni tũĩ ũrĩa kũrekĩka kũrĩa Konza thĩinĩ na kĩoneki kĩrĩa mweragwo gĩa Vision 2030 gĩthiĩte. Na ngwĩciria andũ arĩa magunĩkĩte ngamaikĩria to video inbox already mena video icio. Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ global residence ĩrathire na wiki na nuthu, ĩno yathiĩ na wiki. Ene athina wiki mwe tondu ndina magingirara ndirarara twahingurire mande na umuthi ni mande gwikinya thaa ita cia tuku bruti icio ithano cigukorwo cie thiru na ithuĩ twaruta wira na witikio kono uriga ndakwirire wiki imwe tweherere project ino tondu one tukwendagiria kindu tuĩ kindu tu verifyite kindu kina taito na kindu gitange guconora twara andu horo wigie Konza ni kiratuma Konza igurwo na ihenya oguo andu ni marikitie kumenya horo wigie Konza Techno International, I mean Konza International Techno City. It is not just a city, it is a smart city. Iri rako na mwakire wa Dubai. Na ndira notiri andu ingi mena information turona katu tamata ina information. No ndarangia na andu iga no na ari ndigwira andu mena information ya Konza City. Kuri andu nginya magite na chance ya kuingira thiini. Yes. O mwaka uyu guku kuri andu ingi marame understand na hari muthuri wa bata muno gurije bruti igiri mundu witagwo Njuguna. We ari guku Kenya ndai diaspora na amwe wa mathikiri mena information ine muno igi Konza. Koguo igwa kindu kiria ndio hakuhe na Konza please buy. Mundu rwathirio kiuriri bata ni giko kina taito na wenderio ni mundu uramenya. Farothi. Yes. Konza ina ciugo igire cia hinya muno. Ina kiugo kia mbere kiretwo atiriri international. Yes. Na kiugo kia kere kiretwo riri techno. Technology. Na diretwo techno town. No. Iretwo Techno City. Na wona eto international ri international ukamenya he kirathi kiria ingira riu ni ehera kirathi oko ni Kenya peke yake ni ingira kirathi kia mabururi na igacoka gako ni techno koguo twari horo wa technology ni ndauga ngera andu atiriri kambuni ya maradi ni wira iraruta no ni ngwenda gukwira undu umwe mundu wothe o university na project itu ya mbere ya Konza ira tweta global residence
mundu wothe o invested na project ino ya Unity Arcade na project yo yothe ya Konza ona Barothi na ko are involved we mbere igana kwa igana. Hema na document imwe Barothi ndarori handu cia kuria Konza kuria thiini tuga tu investor kurora uga ndiragutumeire wandumeire tuga tu investor kou thiini ri ngwiciria turi o twana ona twakije ku invest kura Konza thiini ndiraurire aja ndenda Barothi kuria Konza ndenda aja ndenda Konza city thiini riu tamate mahe horo tu ndia utume document ni urona kaini bwire ni ndarorire document iyo ati no hota ku invest kuria Konza thiini ndreona ngindikana ona ndirambia kumia magego ona ndiri hakuhi ati ndironire he andu akinyete ati ndenderio buroti mwaka mwereti ukarihaga 800,000 mwaka umwe rate ti buroti wagura icio ni rate cia thirikari 800,000 ri reke ngwiciria andu amatagete tu kuria ri ni international community na hihi investors arĩa megũkũ Kenya arĩa mena kũrutu fulani tondu kũu ndironire ti kwa mundu wa haha kawaida ũguo kuige level igitwo ri igitwo atiri tauni ndĩreciria atĩrĩrĩ niĩ nanga no ngũre kũu thĩinĩ njigithie rĩrĩa gũgakũra ri ngĩndĩ mirioni 100. Reke ndiranotire atĩrĩrĩ ona nginya Nairobi town ti andũ othe mahotire kũgũra thĩinĩ town no nĩ kũrĩ andũ magũrire haha nja kiria kirihagirwo town thiini na kiria kirihagirwo nja ni tofauti muno. Aria magunikaga na Nairobi ni ameha Muthaiga Kiambu aya mathiururukiirie ni ngwenda kwira andu itu ndimere atiriri nuona ino Unity Arcade iri tigete buroti 5 nuona na urikana wega muno mukirora baba hena ika 3 cia hau icio ni ciakwa na Mahinda wakwa na cio angi icio tutingihutia tondu riri tutingienda undu umwe we nyona turoka Konza o uria twaka umuthi rucio tugiuka twakora undu mugeni tugiuka ningi rucio twakora undu mugeni riu ri guku Konza ni ngwenda kwira andu ati ndimere atiriri tiga ni gukorwo ni wira turaruta ni biacara turaruta ri uyu ti mugundu ria wendagio uyu ni uria wigaga gwakauga atiriri tondu ndihota kugura kuria thiini ri reke ndiguona gicunji giki kinene nigetha andu acio magoka ku thiini ri tukamarehe na guku hindi iyo kuria gukendia mirioni 100 eka imwe ri tukarigia 50 guku no rikane Konza ya vision ya rugoretio I think 2010 vision ya 2010 igikirwo vision 2030 na tore vision 20 ya rugoretio ni president Mwai Kibaki mena mundu gwitwo the former governor wa Nyeri Gakuru uria wiri gakuruka ya vision 2030 andu makiona tari undu utangihoteka na ndiwe niki gitumaga riri ugirira andu horo wa miaka 20 iroka ri makona kura ihu nginya thigo watiriri urona miaka 20 kotana tutagakorwo kuo kotaragia na hinya kana ukagia na mwihoko ati no utere miaka 200 tukigura policy cia life insurance na andu ri ciko nyingi machuaga ni ire maturity period na ukora 15 years 20 years atire nyamwe akambia guguteithia anyi toro ucio koguo ri ukirwo horo wa 50 mundu waire 2000 ri 2015 yakinyire tene mundu waire 205 ri 2020 yakinyire tene mundu waire 2010 ri atigetie miaka 10 machue koguo miaka ino irathie kubucia kwa ritho Barothi ndirakwira atiriri Konza ri ino ni investment imwe ati onogiko ona twana twarikia Konza guku ungigena nafasi ya kuona handu hena Konza ingi gura na ndukendie hati hatukwiraga ati ha ni hega ha speculation ati uthamia kairi wendie no hapana Konza wachana nayo tugeretie gwetha mugunda ungi guku tungiendia ni wagite gutire mundu urendia mugunda kana buroti guku kila mtu anashikilia yenye ako nayo koguo nayo wona wagura ri shikilia yenye uko nayo riu ri tutigetie buroti 5 na buroti 5 ri tugucineana umuthi o riu ndumeta na ingira tugucineana ndumeta na ingira na ngorwo mahe namba cia thimu buroti 5 icio nicio itigarite thiini wa Unity Arcade Konza na tuiga ni 400k na size ni 50 by 100 size ni 50 by 100 that is inclusive thogora wa 800 inclusive of title na tucoka tuheane uramongerera mahe mieri handu ha mweri umwe na undu ucio ni ukenetie andu ingi muno makiria kuguo ha tutirakwira kana ni cash kana installment weri hana mieri no nginya wigiria down payment ya kuhondikia giaku kuri maraigirira down payment nginya 200,000
yes ona kwena marari hakash kuri marari hakash magarikia so ungikoguo thembeta tu taito cimoko. By the way ri no no tuga tunyite broti yaku na 50,000 tutina kuri mate tondu riri turakuhe mieri iri nigetha ukorwo rikitie kuri we nacio ciothe ri ona korwo bengi guthia kabothi urikitie ro rimwe tondu transfer ri no gwika tugwika undu ucio ngi ri na ne heka rugukwete uriuga tutanarikia na nitugukimera haho oguo mitambo-ini ndimira atiriri uhoro wa konza ri murika tutire nginya na option ya installment no haha nginya installment tweheririe haha tugire eno project ni ya cash na nĩ thogora wa ciringi 400 na broti icio kuga atĩrĩ ũguo guciagũrwo rĩ andũ mena information nĩ maramenya konza nĩ kuga atĩa nĩ maramenya maũndũ marĩa mathiĩ na mbere ma konza na niĩ ngwenda mũmũ promise ũndũ ũmwe wewe no ũhoti wa kũigithia konza ona korwo nĩũragũrĩte broti rĩ na wĩna ũhoti wa kuongerera ĩngĩ na ndũgakue ngoro. Reke ngũhe thiri yes tũgĩũka konza rĩ nĩndakoretwo ndendi ya konza rĩngĩ yes cia mũndũ gwĩtwo Alfred ũcio nĩ ũkũririkana ndĩraciririkana na andũ arĩa aingĩ magũrire kũu rĩ nĩ maraigithirie konza ĩno. Yes. They already know what is konza. Yes. Kuga ici matiroka gwĩcirĩria twari nao nĩo twaingĩria nao live gũkũ konza city thĩinĩ. Koguo twari nao na makĩonera kĩrĩa ndamonirie. Sure. So they already have that information na nĩkĩo ũrona konza igĩthiĩ ihenya mũno. Koguo no wega wĩke mathabu maku ona we arabangĩte kuoya kĩmwe rĩ sit down and rethink. Ũmwe wacio maigithio mũthĩ ũcio ndĩeta Njũgũ na yes kũrĩa na igithirie phase 1 na phase 2 ona gũkũ no araigithirie ona wenda kũraga kĩmwe agũraga igĩrĩ o handũ hothe igua konza kũgwĩka mathabu maku wega namba nĩ twagũikĩria hau 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721. Ndiramenya konza ĩno tũkũmĩhinga mbere ya thaa 3 cia ũtukũ koguo between now twakũheo mathaa merĩ tũkorwo tũkĩhinga unit ya kit ĩkorwo ĩgĩthira na ũhoro ũcio kinya hau. No ndu ucio ngi baruthi ni atu wona wetia map iyo ri turagutumira map maita meri turagutumira sketch map tugagutumira ngitagwo 3D ukona riri wendi witu ri matuko maroka ri tungenda unit yake ndie korwe hana atia ni wega uge na mbica icio cieri uguo urore nigetha wone ona ithu wendi witu ri tungenda korwe hana atia ririkana guku ni tugukwira undu umwe guku ni kundu guka gwaka kamucii gaku kega tondu guku reke ngwire baruthi we nona we hana haraka konza city nĩ ta wĩtagwo nĩ Muthaiga nĩ ta Muthaiga na tauni harĩa ri gũkũ reke ĩno ndĩmĩtaga sure bet. I would also prefer yes mũndũ acirie gwaka rĩ ambe take time nĩ nĩkĩ yes nĩ wake mũciĩ waku ucoke wĩke mathabu ta rĩu kwĩ mũndũ wĩ mũrĩmo nĩguo arĩa maraigithia akore akarĩrĩ tuge nĩ aka bungalow ũngĩoka aka mansionette ametua Airbnb no wĩna faida ni Airbnb reason being no kondo gũikara gũkũ no nĩ ũronaga mbeca cia Airbnb. By the time ngwĩra atĩrĩ nona gũkũ in future nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ no tigana naguo no ũkomborithie mũndũ nyũmba iria cikomboragwo ng'ima uiguage nyũmba ĩrakomborwo nuthu mirioni mweri tondu arĩrĩ ndĩreciria gũkũ konza city andũ arĩa megũka gũkũ rĩ magaikara kũ angenya mabũrũri ma nanja na angĩ no matigũka gwaka ango mekwenda muciĩ mũrĩku na matikwenda gũthiĩ gũkombora flat marenda muciĩ mũrĩku andũ aya makaruta wĩra gũkũ city rĩ magaikara kũ o gũkũ no kũ magaikara matigathiĩ gũikara Nairobi no gũikara Nairobi na ĩno nĩ city ũguo agoko haha akorwo wĩna Airbnb aikarage haha na nona gũkũ tũrĩ gũkũ nĩ gũgaikara engineer nĩ gũgaikara pilot nĩ gũgaikara andũ mĩthemba yothe nginya nyuro magaikara gũkũ na maprofesa no magaikara ma university ona maprofesa no magaikara kũndũ kũrĩkũ gũkũ ũguo koguo rĩ na ma CEO tondũ ngĩna makambuni mekuo no thaithe mũndũ rĩ agũre mũgũnda mũnene tondũ ta rĩu kũrĩa kwĩna Kitengo ndaiguire hena command center kũu nĩ gwakorwo na nyamũ cia borithi nene mũno makĩria andũ acio nĩ makenda gũkũ gwa gũikara of course koguo no ũke in future wĩcirie atĩrĩrĩ kana nyũmba cingĩikarwo nĩ civil servants cingĩikarwo nĩ borithi baruthi inyu murahura thimu online please abai mutige oro uguo wenda map ri igira inbox mwana uyu ungi tukiuma haha turoka tugutumire map iyo immediately ndona no ciretio haha uguo njaja ri no akenetia iyo nake no aretia kuri ngime WhatsApp no mwenye please broti ni 5 broti ni 5 peke yake acha tusikizane broti ni 5 koguo wa gwetio muthi ti umuthi twamuhe mathaa maya na wona wetia ri taigire tondu wa riri ndungikiohithia broti umuthi atigio kariha next month na he mundu uga atendera kumiriha cash umuthi koguo ona mundu hurundite ikia kindu na nduiketie kindu tutirega nĩ tũgũgũtunya no watigia mathaa merĩ
nona acha akuhurudire anga ni andu eri peke yake no riu ri nitukumanikagia atiriri tutikwenda ningi kunyita tutigithie mundu ringi na broti yuma hoguo koguo broti cio ni 5 peke yake toka kurikia unit yake broti ni 5 amba ni 2 koguo ndu gukorwo na andu igana nayo ukorwo na igana na maundu maya mothe Baruthi ri no favor ya Ngai gutire formula ingi tuhuthagira tiga uguo mutuona ha live no Baruthi there is a lot of power thini wa kwanoit na riko ndamenyete o tene muhunjia ageragia kumera akimakona kwanoit ri I mean makahuthia kaundu kau na riko ndamenyete o tene I wish you people you would know the power of anointing nginya nyumba cianyu nginya mawira manyu muhunjia ngaturaga nginya ciana cianyu muhunjia ngaturaga busy yake anointaga nima because there is power in anointing na nikio rona nowadays we cannot launch anything without anointing niwe project na Baruthi kuririkanie niwe twetagirwo mbeca ndumira mapu njagure broti ni ndihage mbere ya mwana itite tukarega tukaugaca na twashendia na 1 week kore office ri ni he mundu okire akinjira atiriri ati he mundu customer wake amuritenyere da broti arihe ngimwira ihi no myaciro na mekona kindu ga commission uguo ngimwira cha no nginya twambe twanoit athire kirari angi atiriri ati maina ararega mbeca na reke ngukubire thutha kumenya thiri ya maundu ri ni ndahingukira maundu maingi muno na nikio ngeraga nyura to witu tureta tuguo atiriri ni urita mugate ukahinguka maitho ni rita mugate ngahinguka maitho ni rita kiugo ngahinguka maitho tondu reke ngwire mbere yo ri ni ngirathiro no geria kwendia project ona bara-ini no ndirathie until henda ino mugate ndirahinguka maitho na ruge thirikane undu umwe thutha kwa no itire ni umenye aria maragura mugunda anointed mugunda mwamurani na maundu maya mangi mothe ugatigwo rugamite ura kwagirire koguo ri ni undu mwega muno na ni thengio Baruthi ni undu wa kundehera Pastor Ngaruya tukamenyana na ni ngacoka ngamenya maundu maingi muno thengio ni kugia na teachable spirit yes to ti ndothe makonda gitawe uriko ndo igira ningira ithie ngire uguo no niguo by the way uri andu matari riri matari teachable spirit maigu wa kwa anointwo makona kuborwo maigu wa kwa anointwo makona manarigu nikiura anointi ati makuga mena hinya wa kwa anoint ndugathii ugure ori buo roite gwaku ni na Baruthi hena ndungi ndirecirie thutha uga kwa anointi ri nuona mugunda wathi nuona wathira reke tukahuthagira muthenya ungi umwe wa ukakwira Ngai ni thengio tondu twakwendia tu peke yake ona gucokia ngatho ni kwa bata muno by the way ithura ni thomete ke ngwiri ici tundu ngikumenya reke ngwire ni ndikite kumenya gucokia ngatho ri ati kwambiriria na gucokia ngatho ni indo igiri cia bata muno remember wahoya Ngai agwitikirie wendie mugunda na uriki nona warikia ukahinga murango na ugathie project iyo wengi ndahingura project ingi na ni ngurika tukiambiria tu Pastor Ngaruya hau akiuga ati mwathani mugunda uyu tondu twa anointi ri rekere makugura ri na ra matuigo mawamukire riu hena gitumi gia gucoka haringi gucokia ngatho tondu geciria ati no urendia migunda hau tutirekaga uguo no turabatara ikiro ati ndugeciria no urendia migunda ni kambuni nyingi muno cirendia migunda na ni ingi muno marageria gucituragu no ithuĩ Ngai aratuhe gacira gacu ona ndugeciria ati ni ha makwendete ona tinie kiundu ona tinie uri ureka guku ri mwaka wa anointi ri makaigua kiundu no actually no Ngai urama tutimu nu ni oneke wa Ngai one favor locates you niguo by the way mundu akwira ni Baruthi ni ndimenya ake tuma ngure broti na inyui njui ona he mundu anjiria atiriri how comes Maina nguraga migunda kwanyu na ndira mwana maitho mama akwa uguo na ndingitumira nginya ndu mbeca moke magure mbeca na inyuĩ mutigana tuguithie tutikamugithia muthenya uguo na koguo ri ni ngenete ni undu wa uhoro ucio ni tondu maundu ma mothe reke njuge atiriri no Ngai gutwende na gutwira also promise me ati ni ukumethera mugunda ungi guku konza tutire mugunda ungi twatigia konza so you have to promise me na njuge atiri Baruthi ndigukwenda gupromise igana kwa igana mafu ino yothe iretio ri mafu icio ciothe iretio ni ndona ciretio Baruthi reke ngwire atiriri ndigiraga kwendia mugunda tondu wa mbere ndi biacara-ini na twende gutungatira andu aria no Ngai wa muoyo angituhe mugunda ungi no tukugura no ndagika ino reke njuge uyu niguo twinaguo na niguo tukwamba kumunengera no ona tuma haha ri ni tuguthie na mbere na gwetha no wona Ngai atuhe ri no tukwendia tondu ona ithuĩ twi ndungata hari ndungata tuheraga andu ariku tuheaga andu aria no ni Ngai ni angenetie tondu kuma twamenyana ri he maundu maingi ndirona ugicenjia muno tu ni umenyete he Ngai wa kwambiriria na Ngai wa kurikia nimenyete tene urona go Ngai wa kwambiriria reke njuge ri ukanjia
reke njuge atiriri twina barothi ri nona reke njuge na ngugira mitambo nona twinawe twina tucenjetie muno ndungiraga nona reke ngwire atiriri wauga teachable ona ngiuria andu akwa wabici ni moi ndunyi ndirakuwi niturakiwa ineni nie tu nawe tucenjetie ndika andu ni maigua mururumo wa SGR ndi haraihu na riu ri nie reke njuge atiriri muturire wakwa ni ucenjetie na nimenyete maundu maingi muno mamwe maria ndirakorwo njui no ndiramoyaga no huthura ari ho munene no thutha kumenya uma na kuria mwathara kuigua maithori andu angai moraga ni kwaga ki ni kwaga umenyo no urari naguo getua ni gwitua to mbureri riu ri ndimenyete maundu macio mothe ndikaga mundu twacokirie kwa Jehova ate pastor tano kaheka direct tu manako nake na ndona reke nguire ngai ni akite ametenda kumena mena muthuri uyu ndikwanirira nuni ni njui no kimenyaga urigana hena ndoboga wigitirio maguta tondu nimaona na nyo cenje reke twitikiria atiri ithu tucenje ni tucenjetie umara mario ukaigwo kando maundu moru makaigwo kando maundu ma tutaroe kana mara turoe turaiginoaga ri tukambia kumakua na njira ria yagirire ni ndukagwete ho mari andu a ground ni tumoe ungiuga wi mwega ati ndwihagia ni kwihenia tondu ithuothe turihia ni kuhera tuheraga riu ri muno ndo kujana pasta karuya ri no baremaga na inde reke ngwire ona we mutheru atia ngwiraga atiriri tau ri huraga mundu mai arikia gwithamba na nigia giko no wikore nywika maundu maria mangi mothe no uri ona gataka karia gakuhutagia hanini uguo ona ukinya no takumenya riu ri tinie reke ngwire ni hari ihinda riroka andu mariruturura oguo riu ri ici barothi tuwe kana ici brothi ni ikugaika riu twakinya hamenya maina ri marakigua horo aya mweteire kumenya atiri ngauria barothi tiga uguo manjui hena undu ngweteire kumenya kumbe ndiguthecaga cindano ni ukumenya gwakwa ni no ngutaria mitambo-ini na ndeka nini muno ndaciarirwo kiria-ini ngithomera ngamacaria ngiuka Nairobi ngiruta wira ngumburuka tuthimo ngicoka ngithie ngari-ini ngiri na riu ngina na family Everybody ati naweza save you company then get a plot later please advise na nyito riga arori atiriri kana no asave mbeca na kambuni ino no tutingitikira gwika uguo baru tutikaga uguo maybe in future tungigakinya hau ri rekeri mwene gitumi ni tondu ariri mbia ciothe watuma ko ni cingiingira ri no nginya gikiro system-ini yathi hari plot specific tondu ingia kuingira plot ni ri system arori ni ta ya sako exactly tutire sako kubiri ya system-ini ya mugunda kugo tutira system wewe ngeti ya gusave na no nginya o ciringi kaithirio na broti rirarihira ungindumira oguo ri tukambia kuria yes riu ri ithu tukumera atiriri aria mekuona ri mushukuru Mungu inyu mukuona ri mushukuru Mungu ithu tutravurithio turerwa atiriri cokagia ngatho hindi ya maundu mothe ni undu wa kiria wina kio kiria wona nani wajikote Mungu si mdhihaki ataandika kwa wakati wake ate ugathi urutururite ukahora utari mundu urakwira kuruta ki kuturura ki ngwire kumenya hatiri undu gitigo gwo njui riu we riu ri yes namba ni 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 721 namba ni igire buroti ni ithano itigarite na utina mugunda ungikonza riu we no kumenya twakuhe mathaa meri tuko tukihinga Unity Arcade Konza andu aria maragurite Konza 1 taito cianyu cirathie transfer mweri 30 mwatigia thiku ithano peke yake cia uko murikitie kuriha tutware taito ciothe transfer tondu ciiridi no go transfer we utatumite documents tuma we utarikitie kuriha riha na document ndukandumire maundu maria mothe ma bata ni ma transfer yo ri he namba ya thimu iria imwe tumagira rithiti iria maragia nayo ukora inbox na namba ino ndimere mitia mitambo ni 0718 88 22 0718 88 iyo niyo namba ya office iria ihanduraga account ciothe cia diaspora koguo uko wina document renda gutuma huthira namba iyo na nigetha maundu makome mega tondu ni wandumira ringi no njanganyikirwo kana njae kunenda kuria ciagirire no by mweri imwe ndio tukwambia transfer ya global residence andu acio othe makoma kigira title deed ciao yes
Thank you so much. Ithuĩ tũgũtũra twĩrĩ transparent tondũ that is our tradition na tũtirĩ tama. Nyambe ndĩmũkenie ndĩmwĩre tũtirĩ tama. Ithuĩ tũtikoragwo na bata wa kwendia buroti ihenya tũcoke twage kũruta ta Teo did. Hapana. In fact, inyuĩ nĩ mũtũhĩkaga through gwĩtia mapu na mũkarĩha na ithuĩ twendaga gũkorwo twĩ very transparent tondũ tũtikwenda gũgakũra na stress. Tĩmaine na ite nĩguo arathiĩ igoti-inĩ. Kwa DCI. Ati. Surely. Atamaina ya buroti wende. Ũragĩria DCI ndamĩtigĩte nĩ yathamire. Nĩtũrenda utawa kwendia ngari atĩ rĩu andũ nĩrĩo magoka kũndaida ikeno rĩu ũguo atĩ twĩ haha ũkona mũndũ ũkahauka nyendaga gũkora gracefully. Ũragĩthio nĩ PK Kenya Njui. Nĩndageithĩka mũno. Scorer W Nguju. VG God bless God VG God seed. Irene Goro arĩ gũkũ andũ wa Njikwe gũkũ. Mũndũ gwĩtwo CU nĩ akena nĩ kĩũria kĩu wa mũcokeria. Penina Benjamin nĩ akũgeithia. Rosemary Blessed. Josephine Muthoi. Christ Like TV. Ekogeithia muno makiria. Phyllis Wachira nĩ akũgeithia muno makiria. Arauga I always thank God for leading me to this channel. Never thought in a million years that I would be buying plot in Kenya. Wow. Manyita statement dio? Yes. In a million years. Yani ucio nĩ augĩte nĩ arĩkania na ũhoro wa Kenya. Na tiga wiki mangĩrwo maruta testimony rĩ. Yes. I know they can. Ona he mũndũ ũngĩũrĩkirie kũrĩha buroti ya kũrĩa Miami. Anjĩra niĩ ngĩigithia rĩ. Niĩ ndicĩte no ngĩkinya buroti no through inyuĩ mũrahire mwĩhoko na ndĩraigithia buroti. Na ndarĩkia kũrĩha. Ona we ũtaigithĩtie na ithuĩ. Ndũkamake. Mũthenya no ũrĩkie tondũ nĩnjũĩ kwĩ haha na rĩngĩ wĩna wendi wa kũgũra na ndũrĩ na tũbeca. Ngai no egũkũhe mbeca tondũ ithuĩ tũgĩkũhe cia muoyo-inĩ tũgĩkũhe cia ũrĩa Ngai egũkũrathima no twĩkwendagĩria kĩ? He mũndũ atũma ngiri igana haha ĩ. Gwĩciria we amba gũtũma hihi mbeca acitigie gũcagũra buroti na niĩ ndarora mwena ũyũ ũngĩ rĩ no ndĩrona rĩu barũthi rĩ reke njarĩrie andũ a kũrĩa project ĩrĩa itũ yarĩ ya Boston. Reke ndĩmarĩrie. Thengiũ mũno. Tũrĩ okuo pastor tũrorere hau kana tũthire. Okay. Thengiũ mũno customer itũ othe arĩa magũrire kũrĩa mwena Boston. Rĩrĩa twendagia kũrĩa 470 na arĩa magũrire na tũkĩmũ promise taitũ ndindi cianyu ciothe nĩ twarutire na tũkĩmwĩra mũke mũcigĩre. Nĩ ngwenda kũmũririkania kĩndũ kĩmwe gĩkĩ nĩ kĩmenyithia. Mũndũ wothe ũramenya taitũ ndindi yake ndagĩrĩte. Twĩna taitũ kĩndũ 15 ciĩ kũrĩa ofici cikomete kũu ũguo. Aya angĩ nĩ matũmanire kana mũndũ tũkĩmatũmĩra nginya mabũrũri ma kũraihu mũno. Mũndũ wĩ Japan, wĩ England, wĩ Italy, wĩ USA tũmatũmagĩra within 4 days mũndũ akũranya taitũ ndindi yake. Please we ramenya taitũ ndindi yaku kwa ofici ya Maradi rĩ. Tuma mĩtambo-inĩ rĩ waria hamwe na ithuĩ kana ũhũre na mbere ya kũrĩa ofici nĩgetha ũtũhe address ciaku tũgũtũmĩre. Nĩ wega wĩnyitĩire kĩndũ gĩaku ũkamenyaga mbeca ciaku harĩa waikirie rĩ we document yacio. Na ũndũ ũyũ ũrathiĩ nginya kũrĩa andũ arĩa magũrire kũrĩa Diaponi kũrĩa Marindi. Diaponi rĩ twĩna taitũ makĩria ma 30 iria bado ciĩ ofici ciĩ pending cietereire gũka kũgĩrwo. Tũkũmũheana gĩtĩo kĩnene mũno. We wona waigua ndeto ici rĩ na nĩ taitũ yaku ĩ ofici anĩrĩria na ofici ũtũhe address ciaku. Okorwo nĩ gĩcagi kwanyu no tũkũnderithĩre. Akorwo nĩ tũgũtũmĩra na mail kũrĩa ũrĩ rĩ nĩ tũgũtũmĩra no to make sure taitũ ndindi yaku nĩ yoka. Na wa andũ a unit a global residence rĩ mweri ĩmwe nĩrĩo tũgakorwo tũgĩthiĩ kwambĩrĩria process ya gũtransfer taitũ na nĩ njũĩ ti nene tondũ those are individual titles. Koguo rĩ wona wahũra thimũ nĩ ofici rĩ kĩrĩa ũgwĩtio rĩ neana nĩ gatũrĩkie process ĩyo na ihenya. Good. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ na ũguo noguo ngoka. Na Jenjaja rĩ ato aigĩra inbox please. Jenjaja ũigĩra inbox. Heka ũndĩrenda. Koguo Jenjaja kora Mr. Maina inbox 0720203721 na mbarikiwe sana. Thank you mũno kũrĩ andũ arĩa manũmagĩrĩra. Nĩ njũĩ nĩ makoretwo meiga mũno gweterera movie ĩrĩa tũrarekereria na nĩ movie ĩgũkorwo na impact nene kũrĩ mabũrũri mothe ma Africa. We don't underrate us. Niĩ ndĩrona ona kĩheo rĩtwa rĩa thĩ yothe mũndũ wothe aigua rũthiomi rũrũ rĩ arenda kũmĩetha akamĩetha. Tũramĩtire Kenya Movie Channel. Na nĩ wĩra ngwĩra barũthi ũkĩambĩrĩria rĩ kĩoneki gĩkuo harĩa gĩakinyĩte. Movie yathondekwo ningĩ wona ngane yagĩra mũno rĩ kĩrambambatĩra ningĩ makĩria. Na niĩ mũndũ ũngĩaranjĩra Ngai nĩkĩ gĩkĩroya. This is not just it is not about Farodhi. It is now Kenya. Na kana ndĩgĩkenaga ngiuga atĩ mwene movie iria nĩ mũrata wakwa wai no mũndũ ndakũigũthania mũndũ ũrathiĩ wega ũngiuga nĩ mũici wacinwo harĩa ndũngiuga atĩ mũyaine wai ona ũmwe ndũngiuga nĩ mũyaine. Na nĩ tũrabanga nginya igongona rĩa kũmĩ-launch. It is not a simple thing. Koguo wĩingĩre inbox wĩingĩre YouTube ũcarie Kenya
Movies Channel. Na katu njugi ona gucamania na ndungata ici cia Ngai Pastor Ngaruya na Reverend Kefas rĩ nĩ ngurĩte mwarega gũkũra nĩ hanyu ni nĩ ngurĩte na nĩ mandeithĩtie kũhota kũgeria kuoya line na kũrĩra maũndũ marĩa matangĩndeithia na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ũmũthĩ ona ingĩaga kwĩrutĩra ũira kũrĩ andũ mangĩrũgama moige barothi tũmũyũ barothi nĩ tũmũĩ barothi nĩ andeithirie barothi nĩ ekĩte barothi ekire nĩ angũrĩire buroti barothi nĩ ndamũtũmĩire mbeca at least kwĩna andũ mangĩrũgama nani no na nĩ mamenye ndiĩkaga ũguo nĩ gũkorwo atĩ nĩ niĩ ndĩreka nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa tondũ nĩ tũrabatara Ngai akorwo thĩinĩ witũ nĩgetha tũgekaga maũndũ na gwĩtigĩra Ngai. Koguo mũrathimo mũno makĩria mũingĩre YouTube mũcarie Kenya Movies Channel. Rĩu ti Barothi Movies Channel. No, Kenya. This is a product of Kenya. Nĩ kĩndũ Kenya ĩngĩtĩĩra na mũgĩeterere nĩ kĩroka. Koguo ingĩre kuo subscribe na gũikĩria link hau, make sure wĩ kuo na wĩkĩrie arata aku tondũ kĩrĩa kĩroka you're gonna love it. Thank you so much. God bless you so much. Tũtigie buroti ithano twamũhe mathaa merĩ ũcio tũkorwo tũkĩhinga Unity Arcade Concert. Kaima we okomisi buroti thĩinĩ wa Global Residence na Unity Arcade mo nĩ ũkũigua ũru ĩ. Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega. Tũmwendete. Thank you so much. Asante. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Thank you so much. Mother Ihatu, bye.